Mundu wothe ura support abduction, we wĩ thũ ya bũrũri wa Kenya, we wĩ thũ ya rũrĩrĩ, we ũhana mũrogi, we ũhana mũici, we wĩ mũragani, we ona ndũbatiĩ gũkorwo wĩ muoyo. Mundu wothe ura support abduction, mundu wothe ura support abduction, we ndũbatiĩ gũkorwo we wĩ muoyo. Ngai abatiĩ gũkorwo akũragĩte na akoraga nginya njiaro ciaku. Na ithuĩ tũngĩmwĩra akorwo wĩ mũhũre makobi, akorwo wĩ mũrume wĩyumĩrĩte mũndũrũme, matĩ macio matiganie. Umĩra bara ũke Gĩthũrai wĩke mũcemanio na ũricainĩ wĩ Gĩthũrai. Umere ĩni ũke Gĩthũrai ũhaice ngari igũrũ ũricainĩ wĩ Gĩthũrai. Ũmere moe matĩ mao mathiĩ matware na kũrĩa mekwenda. Kwani kwa gũkua. Ũrarĩ mũcemanio wa irumi tondũ Maina Njenga aroire microphone arakĩrumana, arakiuga Gachagua nĩ aremirwo nĩ wĩra, arakiuga kĩraũni gĩa Gachagua nĩ gĩatuĩkire ibati, arakiuga mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ahana, na arakiuga nĩ megũkabiliana nake. Kĩonje kĩrĩa kĩngĩ gĩgwĩtwo Makania nakĩo kĩaheo microphone rĩ, nakĩo kĩraugire kĩo nĩ nyoka kwanja. Ũnjĩre nĩ kũrĩ waigua mahoya marathiĩ nginya nĩ nyoka. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũgũka kwĩrorera, na nyambe ngwĩre happy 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 new year 2025. Na mwaka ũcio ũrarĩ ho 2024 nĩ tũkoretwo twĩ hamwe, nĩ tũtirithanĩtie tũgatwarana wega, na rĩu Ngai nĩ atũkinyithanĩirie mwaka ũngĩ mwerũ, mwaka wa 2025, mwaka ũrĩa tũretĩkia nĩ wa irathimo. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũthiĩ na mbere na kwĩrana ma, nĩ mwaka wa gũthomithania, na ithuĩ twĩhandĩte haha nĩgetha tũke tũthomithie Wanjikũ na tũthomithie andũ othe maũndũ marĩa mothe mathiaga na mbere bũrũri-inĩ ma siasa, kũrĩa makoragwo makĩhĩngĩcwo, tũgakorwo tũgĩũka kũrũnga na kũmera ma, tondũ ithuĩ tugaga tũkwaria ma, maũndũ mothe magaikara me raini. Thirikari okorwo nĩ ĩratũhĩtĩria tũkaiga ma, okorwo nĩ ĩreka wega tũkauga ma. Ithuĩ gũtirĩ atĩ mwena tũkoragwo, tũkoragwo tũkĩte haha nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithia Wanjikũ, tũkĩmwĩra maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndeto ĩyo ya kwaranĩria, na ĩno nĩ show ya mbere ya mwaka wa 2025. Koguo andĩka hau, ĩno nĩ tũkwandĩka a history ya mwaka 2025, mũthenya wa twambirie show. Ndĩmwĩre nyitagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV, na tũkĩrĩ na TV nyingĩ haha thutha witũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmanyithia nĩ arĩkũ acio tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ baadaye. No gwa kahinda gaka nyambe nyite mũndũ ũkĩgene ta DPP ũgeni agĩtũgeithia, agĩtwĩre mwaka mwerũ ũrakĩmũtwara atĩa, na no gũtũnyitĩra mũgeni mheshimiwa kijana msafi. Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri, ndagĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ. Nĩ twagĩcoka na episode ĩngĩ, mwaka mwerũ 2025. Merry, ah, ti Merry Christmas, Happy New Year. No ngwĩciria ndĩyo kĩmundi-inĩ Ona kĩu. Merry Christmas. Ona Merry ndĩikarĩte mũno Christmas kuma ĩrĩ yathira. kuo tondũ andũ matikĩriganĩirwo. Na ngakĩhoka ũkĩrĩ thayũ, ngakĩhoka nĩ ũrakĩrũgirie mwaka o rĩngĩ o wega, na tũgagĩcokeria Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kega. Itagũte mahinda rĩ, ngorwo ngĩnyita ũgeni mheshimiwa kijana msafi, nake atwĩre mwaka ararũgĩirie kũ, na agĩtwĩre kana mwaka ũyũ kũringana na ũrĩa akĩona rĩ, maũndũ makĩhana atĩa. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Yes. Bwana DPP, mwena mũruna waku mũndũ gwĩtwo Chuma Moto. Njuge ndirĩ na ũru, nĩ tũrarũgirie mwaka na thayũ niĩ na famĩlĩ yakwa, na nĩ tũragĩkena tondũ gũkĩona mwaka mwerũ to kĩama. Nĩguo nĩguo. Tondũ rĩu nĩ gũkĩrĩ andũ aingĩ matanagĩkĩona mwaka ũyũ. So nĩ ithuĩ anini arĩa Ngai akĩiguĩrĩire tha twakĩrũgia mwaka, so nĩ tũgũkĩigua tũgĩkena mũno makĩria, na tũgakĩhoka erori aitũ me kũrĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nja wa bũrũri wa Kenya, arĩa othe matwĩroragĩra, itungati citũ ciothe cia bũrũri ũyũ witũ, tũkehoka me kũrĩa marĩ onao nĩ mararũgirie mwaka na nĩ monete o kaũndũ kangĩtũma mere Ngai nĩ thengio. So ngakiuga nĩ twagĩcokereria nĩ tondũ wa gũgĩthiĩ tũkĩaragia maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na marĩa marathiĩ makĩyumĩragia. Nĩguo nĩguo. Na ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia rĩtwa, no niĩ chairman wa New Gema kana Isaac Mungai kijana msafi. Wow, thank you very much, na tũkũnyite ũgeni o rĩngĩ na tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra gũgĩkorwo ũgĩũka haha ũguo, ũgagĩkorwo ũgĩbundithia Wanjikũ na gũgagĩkorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ ũrĩa makĩhana. Chuma Moto, ndikwenda twarie mũno. Ĩĩ, ona eroreri, ona eroreri othe to nao tũmacokerie ngatho. He nao matũgũrĩire thigũkũ, by the way. Ĩĩ, andũ ta marĩtwa marĩa mamwe mariganagĩra mũno, no hena arĩa ma no nginya meke atĩ mũndũ ta Njeri Kĩrema akoragwo kũrĩa mwena wa Germany, ũcio anjĩra aumĩte kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩguo, ĩĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũĩkaine ta Kĩhara kuma kũrĩa Washington. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Joyce Anthony. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Comfort. David Kahũra. David Yes. Kahũra. David David Kahũra Kahũra. ndiaka nĩ wa America kana nĩ wa na nĩ ũngĩ na nĩ harĩ ũngĩ ũcio twĩroragĩra kuma Marsabit. Ũcio nĩ nyendaga mũno kũmũgweta tondũ ũrona mũndũ wĩ bũrũri wa Kenya no arenda gũbuatĩrĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ah, yes. Nĩ ageretie. Yes. Na andũ aingĩ aingĩ mũno na ũcio ũraiga etagwo Mheshimiwa Comfort Mwangi. Comfort Comfort Mwangi. Mwangi. Mheshimiwa Comfort Mwangi. Ehe. Ũcio nĩwe watũgũrire thigũkũ. Nĩ watũgũrire thigũkũ ithuothe. Ĩ, ĩ. Kũrĩa bũrũri wa US Ehe. na kĩhumo kwao nĩ kũrĩa Murang'a County na nĩkuo erĩga kũrania gĩturwa gĩa senator. Koguo nĩ gĩtungati. Nĩ gĩtungati. Nĩ gĩtungati. Na ona nĩ andũ aingĩ mũno nginya mahũragĩra thimũ na hena na ta ũcio mũndũ ũĩkaine ta Kĩhara kuma kũrĩa Washington nĩ hĩndĩ ahũrĩire thimũ na njĩra ndĩmũgeithie mũno na Kĩhara ngeithi ciaku nĩ ciakinya. Na hena Na Sally Frederick Sally Frederick. Mũtumia wĩ kũrĩa US. US. Mũtumia ũtũbuataga mũno. I think nĩ ũrĩa wa gwĩtagia namba. Ndiamenya nĩwe nĩwe nĩwetagia namba. Nĩ nietagia namba ya mheshimiwa. Yeah. Yes. Nĩ akoretwo agĩbuata buata mũno maũndũ marĩa mothe tũreka. Ehe. In fact nĩ akorwo akĩndũma na ngeithi. Anjĩra ndĩmũgeithie mũno na njĩra nĩ mũreka wega. Na njĩra nĩ maramũhoera mũno. Nĩ maramũhoera tondũ nĩ mararuta wĩra mwega. Yes. Na itungati ciothe. Tungati ciothe na tũtingĩriganĩrwo Ann Davis. Kũrĩa Kũrĩa mwena wa US Maryland. Ĩ nake akorwo kũrĩa Maryland. Yes. Nake nĩ mũrũmĩrĩri witũ, gũtirĩ video itũ ona ĩmwe kana ĩmwe ngwarũkaga. Na kijana msafi ndakwa andũ nĩ makũmicĩte mũno tondũ nĩ marenda nĩ na maũndũ maingĩ mũno marenda gũkorwo ũkĩarĩrĩria. Tũkĩhinga mwaka nĩ twagĩthire kũrĩa Murang'a. Yes. Kahuro Gakoigo gũkĩhurũkia twana twakĩhĩte kũu nĩ mwaki na mũndũ ũkĩũĩkaine ta ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Deputy Rigathĩ wa Gachagua nĩ akinyĩtie kũndũ kũu. Na mũthenya o ũcio nĩ kwarĩ na mũcemanio kũrĩa Kabirũ-inĩ wa mũndũ ũkĩũĩkaine ta Maina Njenga. Na mũthenya o ũcio president nĩ akĩheanaga ndũmĩrĩri yake ya kũhinga mwaka. Yes. Mũthenya o ũcio mũthenya o ũcio nĩ kĩ kĩngĩ gĩekĩkire? Mũthenya ũcio nĩ twarũgire mwaka. Mũthenya ũcio nĩ twarũgire Na mwaka. kwarĩ na igongona party ya kũhinga mwaka. Ndiũĩ nĩ anga nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii. Nĩ kũu gwa Gĩthii na nokuo president addressaga na tũtiagĩkorwo gũkorwo tũkĩona mũndũ ũkĩgena ta Kindiki. Bas, Macio nĩmo maũndũ marĩa tũka ĩni. tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Twĩtĩkie Kindiki nĩ tũrakĩigua nĩ agĩhũrirwo ikobi. Tũkĩmenya kana nĩ ma. Tũkĩmenya kana nĩ ma. Ĩĩ. Na Gachagua nake nĩ akiugire nĩ akĩhintire akiuga no korwo thirikari yaga kũrekereria mandatĩtwo tondũ rĩngĩ nĩ mamoragire. Marakĩũragirwo, ehe. Makiuga makĩrekererio magĩke atĩ tũmenye nginya thirikari ĩkĩregete gũkĩmarekereria nĩkĩ na William Ruto nĩ akiugire Na kĩrĩa. Inspector General wa borithi nĩ etĩtwo nĩ acamonĩtwo athiĩ igoti-inĩ. Ĩĩ, o mũthenya Athiĩ amarute. o mũthenya o ũcio. Ĩĩ. Mũthenya ũcio nĩ gwekĩkire maũndũ maingĩ tũkĩhinga mwaka na rĩu twĩ mwaka ũngĩ mwerũ. Na ona tũgĩkiuga tũgĩkũngũĩra mwaka mũna tũgĩkenaga nĩ ũndũ wa thayũ rĩ, kũrĩ ona aciari marakĩrĩra makĩnengerwo ciana ciao iria ciakĩabductirwo na matirĩ maragĩkorwo magĩcine makĩnengerwo ciana ciao. Na ona ciana icio harĩa ikĩrĩ rĩ, no akĩona nacio cikĩrĩ na thayũ na tũgĩkenagĩrĩra thayũ. Koguo nokĩo twagĩũka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ macio na mangĩ maingĩ. Na tũkwambĩrĩra na harĩa twambĩrĩre na ona mo issue ya abduction. Abduction. Ĩĩ. Yeah. Kũrĩa Murang'a rĩ, nĩ tuonire atongoria othe a wa Maua, a ũrĩa a Joe Nyũtũ. Joe Nyũtũ, a gĩtungati kĩngĩ kĩretwo etwo Nyũtũ. Wambui wa Nyũtũ. Yeah. Ĩĩ, othe nĩ marĩrĩirie ndeto icio cia abduction. Na Gachagua nake nĩ ahintire. Mheshimiwa Kijana Msafi, ndiũĩ kana we woni waku no ũkorwo nĩ ma nĩ ũguo nĩkĩo matakĩrĩ maramarekereria. Atĩ rĩngĩ nĩ makĩũragire ciana icio. No kũhoteke nĩ mamoragĩte na no kũhoteke matimoragĩte at the same time tondũ twabuatĩrĩra rũgano rwa the two brothers a kuma mwena wa Kitengela arĩa merĩga gũkorwo manyitĩtwo mĩgwate na makahithwo. Mahithirwo thikũ 33 na icio nĩ kuga nĩ mweri na thikũ ta ithatũ ũguo ĩ. Na nĩ magĩtũngire maũndũ makĩrĩ maritũ mũno kũrĩa makĩhingĩrĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe kũringana na ũrĩa makĩona rũgano. Ũguo na anake aitũ ngwĩciria kuma manyitwo mena nĩ wiki igĩrĩ. I think is about 2 weeks now. About 2 weeks. So no tũkiuge tũrĩ na mwĩhoko mweri ũtanathira hihi rĩngĩ nĩ megũkorwo marekererio me muoyo. Twĩna mwĩhoko thikũ itathiĩte mũno rĩ tũtikwamba gũkua ngoro thaa ici. Tuge nĩ moragĩtwo tũtigũkorwo nĩ kurundu ũguo. Tondũ na nĩ tũgũtũma nginya ngoro cia aciari acio ona cikĩiname mũno makĩria. Tũrehoka thirikari na tondũ igoti nĩ rĩrathanire na rĩgĩatha mũnene wa borithi atware ciana icio magoti-inĩ angĩkorwo nĩ ihĩtĩtie watho ũhũthĩrwo kũmarũngana kana kũmacirithia. Na nĩ tuonire mũthenya ũcio ona kwĩ mũciari wekinyĩte igoti-inĩ na athi nĩ arĩrire mũno thĩinĩ wa igoti akiuga ndarona mwana wake na akĩrirwo nĩkuo maragĩtwarwo nĩguo igoti rĩragĩathanĩte. Na IG nderegaga kwaria ũhoro ũcio na ndanginya heane response na ndangĩthiĩ igoti-inĩ, na kũu ona nĩ kuonania ignorance ya thirikari. Na ũhoro wa abduction, njuge atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrageria gũthaka ka kĩrĩa, nĩ ĩrageria gũthaka kamũthako ga paka na panya, no bũrũri ũyũ witũ wĩna andũ ogĩ mũno. Na kwĩ hĩndĩ Ruto athiũrũrũkaga akiugaga atĩ irimũ nĩ ithirĩte Kenya, na ndĩmwĩre ũguo aigaga nĩguo, irimũ Kenya gũtirĩ. Nĩ thiru. Irimũ Kenya gũtirĩ, nĩ thiru. Andũ arĩa mekuo tũrĩ andũ ogĩ mũno. Na mũthako ũcio William Ruto arageria gũthaka ĩ, aririkane andũ arĩa arathakĩra nĩ arĩa augire nĩ ogĩ ti akĩgu. Nĩ ithuĩ twĩkuo araugire tũrĩ andũ ogĩ, tondũ mĩkora ĩmwe yake matongoretio nĩ Mũtuse rĩ, na magatongorio nĩ mĩkora ĩmwe mũrithiũrũkĩirie rĩ, nĩ marakorirwo makiuga nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũranyita andũ mĩgwate. No tondũ kwĩna confusion thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩ, ona matirahota gwĩbanga ũrĩa megũtwara propaganda ĩ. Na amwe a mũndũ ũgwĩtwo Murkomen, mũndũ ũgwĩtwo Kamket, mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi rĩ, nao makariganĩrwo kwĩna mũthako wĩkuo wa kũiga wa gũfix Rigathĩ. Magathiĩ kũrĩa makaimbũra, makaiga atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ, ikwenda cinyorothwo makĩria, na tondũ aciari ao matiagĩbundithia handabu rĩ, president mũndũ wa gũthiĩ akĩrumaruma ruo ũguo, koguo ndawa no nginya mangĩneo. Ũguo mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi na mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Kamket nĩ ĩronania atĩrĩrĩ, William Ruto na mĩkora yake nĩo mahithĩte ciana ici, tondũ mararia makaria handũ president arĩ na ndarakana mĩario ĩyo. Ndikamanyita ũguo irimũ ici cirageria kuga nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, acio ona nĩ andũ marageria gũthondekaga propaganda makenie Ruto. No Ruto ona ndarĩ kũu, tondũ mĩkora yake ĩrĩa rĩu ĩkoragwo ĩ mĩkora ya high table rĩ, tondũ kwa Ruto nĩ kũrĩ mĩkora mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ mĩkora ĩrĩa ya kũrĩa marambuca, ya kwĩyandĩkithĩrĩria, na nĩ kũrĩ mĩkora ĩrĩa rĩu ĩkoragwo high table, nĩyo senior, nĩyo mĩkora ya senior yathanaga kwa Ruto rĩ. Sacco ĩyo ĩkoragwo na Oscar Sudi, andũ ta Murkomen, andũ ta Kamket, andũ ta Faruk, na acio mĩario yao na mĩkora ĩno ya thĩ biũ ya marambuca ĩ, nĩ ĩratwarana, ĩratwarana. Rĩu ĩno ya thĩ biũ nĩyo ĩrauga atĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ĩni mĩkora ĩno ya William Ruto ya kũrĩa marambuca rĩ, Na tondũ ĩrĩa ona ĩrĩa William Ruto ĩingagĩrio kũrĩa nja rĩ, onake we mwene ona nĩ eyumbũrĩte nĩwe, nĩ eyumbũrire nĩ kũrĩa ĩrageria na akiuga. Augire thirikari nĩ ĩkũmarekereria. Ĩĩ, nĩ kũmarekereria, ndĩngĩmarekereria tondũ kũrĩa marĩ. Mĩario ya Sudi nĩ ĩra confirm wega biũ thirikari nĩ ĩnyitĩte ciana icio mĩgwate. In fact, for your information, kũringana na Sudi araririe, they are not even sorry about it. They have no apology to make. Ona matiraigua ta mekĩte ũndũ mũru. In fact, ona nĩ magĩte kũmũ caution more, makamwĩra rĩu mwarega gũbundithia ciana cianyu mĩtugo rĩ, thirikari ndĩngĩtongorio na ũrimũ. Ũguo nĩguo Sudi araugire. So tũre William Ruto, we no ũnyite ciana mĩgwate, irekererie, tondũ Ngai nĩ agakũherithia. Na njĩre andũ aitũ haha, ndĩmerĩre haha, kũrĩ andũ matũrĩte mena nganja. Ndĩ ũmwe niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, mwaka wa 2007 William Ruto nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo, tiwe wacinire ciana kũrĩa kanitha-inĩ, na nĩkĩo ndamũikĩirie kura yakwa 2022, tondũ ndarĩ na nganja, ndeciragia nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩrwo, tiwe wamacinire. No rĩu thaa ici nĩ njĩtĩkĩtie nĩwe wamacinire, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ mũragani, nĩ tondũ wa ciĩko iria areka cia kũnyita ciana mĩgwate. Angĩkorwo nĩ aranyita ciana cia mĩaka 22, mĩaka 20 mĩgwate ĩ, ndagĩ confirm iria ciahire kanitha-inĩ wagĩcinire. So accusations were very correct. Maũndũ marĩa mothe ekũĩirwo nginya gũtwarwo Hague, they were very correct. Ona cira wake Hague ti gũthira wathirie. Nĩ wega twĩre andũ ti gũthira wathirie, ndwacirirwo nĩ witnesses matuĩkire Kũragwo- by the way, witness moragirwo othe. Nĩ morire mũno kwanza. Kũragwo hakuhĩ othe. Fairo ĩrĩ open, by the way, cira no ũthiĩ na mbere. So mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. Njĩra andũ aitũ, angĩkorwo kwĩna mũndũ arĩ na nganja atĩ William Ruto ti mũragani, rĩu nganja ĩyo eheria. Maũndũ marĩa athitangĩirwo ma 27 marĩ mama nĩwe watũcinire ciana, tondũ thaa ici nĩ tũmũkĩonete nĩwe ũratũnyita ciana cio mĩgwate, ona gũtakĩrĩ thirikari ĩrĩa yoraga ciana. Thirikari ya Moi yoragaga athuri agima, athuri mena mbeca, athuri mena interest ya siasa, athuri arĩa makompitaga na Moi nĩo moragagwo thirikari-inĩ ya Moi. Thirikari ya Uhuru gũtinoragwo ciana, gũtirĩ mũndũ woragwo. Thirikari ya Kibaki gũtirĩ mũndũ woragwo. Thirikari ya William Ruto ona ndaroraga athuri arĩa Moi oraga, aroraga ciana. Ũngĩũraga ciana nĩkĩ? Mwana wa mĩaka 20 nĩ threat kũrĩ ũ? Mwana ũtarũgama gĩtĩ kĩa MCA, mwana ũtarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge, mwana ona ti wa kĩama gĩothe gĩa political party, wamũraga e threat. Wewe na wĩ president, e threat yaku, nĩ atĩa angĩgwĩka? Angĩkorwo Moi nĩwe tuonaga tarĩ nyamũ noraga athuri rĩ, ũyũ akĩrĩ mũndũ nginya thĩinĩ wake nĩ nyamũ, tondũ aroraga ciana. Yeah? Yani we guoko kũragĩa kwagĩa tũmaiyaga kũrenga andũ. Akũrenga. Uhuru wa Kenyatta arumwo thĩinĩ wa social media, tondũ gũtirĩ ciugo atetirwo nginya cia gwĩtagwo cia wa macati na andũ ciothe rĩ, augire nĩ ndanoga nĩ gũikara social media, akiuma Twitter na akiuma Facebook ciothe, akiuga nehera. No ndoire ikinya rĩa kũraga ciana tondũ akĩ na ũhoti. William Ruto angĩkorwo nĩ mũtongoria kũna rĩ, na angĩkorwo nĩ mũthuri kũna rĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ ũciarĩte ciana na akamenya kũrĩa nĩ atĩa rĩ, angĩkorwo nĩ aigua hinya, nĩ aigua thĩna agĩthĩnĩka ngoro akĩrumwo social media rĩ, ndeke ũrĩa Uhuru wa Kenyatta ekire, aume social media. Kũrumwo no nginya ũrumwo, we ndũrumagwo. Haha haha twĩ nũ tarumagwo ndĩire. Turumagwo ndĩire. Turumagwo mũthenya. Gũtirĩ mũndũ ũtarumagwo thĩinĩ wa social media thĩ yothe handũ yarũma. Ti Kenya, thĩ yothe handũ yarũma gũtirĩ mũndũ ũtarumagwo. So angĩkorwo ekũraga ciana tondũ nĩ akĩmũruma rĩ, twakĩũragire andũ othe. Ona nĩ maingĩ maingĩ nĩ kũmwĩra nĩ ũndũ wa kũmwĩra ma. Na ona kũringana na ũrĩa ndĩrona, ona andũ ona ma abduct ngwĩciria ona nĩ guo marathiĩ na mbere gũthondeka tũnyamũ Na rĩu ona he mahoya tũkũhoya. Mĩkora ĩyo ĩrauga ĩna mahoya kũrĩa Nyeri-rĩ, tondũ ti mahoya mararĩ kuo rĩ, rĩu ithuĩ nĩ tũgũka mahoya mangĩ ma kũhoera ciana iria nyitĩtwo mĩgwate. Na mahoya macio twameka, tũkũmeka me maritũ such that angĩkorwo William Ruto ndekũrekereria ciana icio, onake tũkũhoya Ngai nake amũiguithie ruo. Nĩwona ũrĩa mũciari ararĩrĩra igoti-inĩ, mũthuri mũgima, ti mũtumia, mũthuri, mũciari wa mũthuri, baba wa mũndũ ararĩrĩra igoti-inĩ ũguo e desperate, aita maithori, ruo rũrĩa rwĩ ngoro yake. Tũkũhoya Ngai okorwo Ruto ndekũrekereria ciana ici, onake Ngai agere njĩra ciake, ĩ nake ndaciarĩte, ĩrĩa na ciana, nake Ngai amũturithie aigue ruo rũrĩa rũraiguo nĩ andũ aya. Ĩ ni kwa kaĩ ciake nĩcio ciaciario citũ ikĩmĩo ai. Mũhe tũrĩ hau tondũ nĩ wahutia kũrĩa mahoya marĩa ma Nyĩrĩ, ona no tũingĩre hau issue-inĩ ĩyo Na mararĩ mahoya kana ũrarĩ political rally? Rarĩ batoni ya mĩkora. Tiri mahoya marĩ kũu. Marĩ ta mahoya na tũrakĩonire magĩfront nĩ Maina Njenga, mũndũ ũkĩkaine ta ũyũ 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 Wĩtagwo- uma Gachagua wĩtagwo Makarina o Makarina. Mũmĩrũ. Karangũ wa Mũraya akĩrĩ o hau na nĩ augire ndendete siasa. Karangũ nĩ mũkora. Ngwĩciria agagĩthiĩte o kũhoya. Ararĩ wa mahoya. Athiĩte gũthioma. No ũrathiĩte gũthiomora arĩa macaikaga kũu. Tondũ mũcemanio ũrakĩra wa mahoya, tũgũkiuga aragĩthiĩte kũhoya. Na Maina Njenga hakĩrĩ na maũndũ arakĩaririe na arakiuga atĩ o megũsupport thirikari na William Ruto nĩ areka wega, na tũrakĩona nginya Makarina kũu nao maragĩũka maragĩtotora wega andũ a Nyĩrĩ. Rĩu nĩ kuga declaration ĩyo maramĩkire rĩu nĩyo. Rĩu rĩ, tondũ mũrakĩrio gũkũ na inyuĩ rĩ, na ũrakĩrĩ mũcemanio wa mahoya rĩ, he handũ muonire hakĩhoywo? Tũkĩambie hau. Tokorwo marakĩanjĩtie na mahoya. Gũkĩhoya gũtiragĩkĩrĩtwo kamera-inĩ. Nĩ tondũ mĩcemanio ya mahoya ĩrĩa tũĩ rĩ, ĩ ona akorwo tũtigĩthiaga kanitha o Sunday o Sunday, tũtirĩ mĩkora mũno atĩ tũtiũĩ ũhoro wa kanitha. Tũrakĩonia mabica a kanitha tũtarĩ twaigua. Ithuĩ twaigua nĩ mahoya tũĩ, tũngĩronire andũ maratongoria mahoya, andũ mena prayer items, makĩhoera maũndũ marĩa marakĩhoyagĩra, gũtirĩ maũndũ ta macio marathiĩ na mbere. Ũrarĩ mũcemanio wa irumi tondũ Maina Njenga aroire microphone, arakĩrumana, arakiuga Gachagua nĩ aremirwo nĩ wĩra, arakiuga kĩrauni gĩa Gachagua nĩ gĩatuĩkire ibati, arakiuga mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ahana, na arakiuga nĩ megũkabiliana nake. Kĩonje kĩrĩa kĩngĩ gĩgwĩtwo Makarina nakĩo kĩaheo microphone rĩ, nakĩo kĩraugire kĩo nĩ nyoka kwanja. Ũnjĩre nĩ kũrĩ waigua mahoya marathiĩ nginya nĩ nyoka? Ũnjĩre nĩ kũ ũrĩ waigua mahoya marathiĩ nginya nĩ nyoka? Biblically, ũngĩthiĩ biblically, ithuĩ twĩ nyoka ĩrepresentaga Caitani. Ũngĩthiĩ nginya kwa Caitani, mainterpretaga nyoka tarĩ yao, tondũ Caitani we mwenyewe indo ciake iria ahũthagĩra ciambaga nĩ nyoka. Ndikarwanyita. Rĩu ĩ mahoya mathiĩ nginya nĩ nyoka ĩ, we ũraigua mahoya ma mũthemba ũcio nĩ tondũ Makarina arũgama araugire we nĩ nyoka, na araugire we tiwe mũndũ wa gũthakwo nake. Na rĩu mahoya maya rĩ, no tuge nĩ marĩa no marĩa mabangagwo nĩ andũ nĩ mũndũ nĩ Martin wa Janet, rĩu maragarũranĩrio, rĩu maranengerwo Maina Njenga nĩ Caravan thirikari. ĩno rĩ, nĩyo Tondũ ĩcenjetie. Kũringana na ũrĩa rĩu Maina Njenga marateteire thirikari kũu, no tuge nĩ maru magarũranĩtie ũguo. Na Karangũ nĩ tũmuonete nginya makĩina video-inĩ na Makarina ũcio mararĩ kũu na Martin, no tuge nĩ magarũranĩtie rĩu makanengerwo atĩ rĩu Maina Njenga rĩu we nĩwe beast. Andũ aitũ nĩ twamerire na tũkĩmera atĩrĩrĩ, gĩtama gĩa gwĩka peace caravan rĩ, nĩgetha ateire o kũrĩa Mũrang'a, na yatuĩkire kĩndũ gĩtagwo dead on arrival mũthenya ũrĩa maraunchirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet rĩ. Andũ aitũ macanũkire the same day na ũkĩ backfire, na Martin akĩhana mũndũ nginya wagithirie thayũ nĩ mũingĩ wa Mount Kenya. Na tũkĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, mĩkora yacokire boardroom ĩkiuga rĩu ĩkũhũthĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũkũrinũ wĩ hau wĩ influence mũno ũcio mwagweta, na andũ angĩ arĩa metagwo kunda ngũtũme, na tũkiuga hena ini kadhaa maharĩrĩirio rĩu nĩo megũkorwo makĩhũthĩka Martin ambe acokio na thu na thutha. Na nĩguo mũronire mũthenya wa ira wa iyo maũndũ marĩa tũratũra andũ aitũ haha rĩ, nĩ marĩa yoneire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Hinga ĩmwe ĩrĩga gũthiĩ thĩinĩ wa TV ya Kogi rĩ, ĩkaiga how much he hates politics, na ũrĩa atangĩenda gũcigua rĩ, arainagĩra ndaci njukua-inĩ magĩka siasa kũrĩa Nyeri, athiũkĩirio nĩ Maina Njenga na Makarina. Ndiũĩ kana wanyita. Na rĩu rĩ, Ona ndũkũrũgamĩra hau ũhoro ũcio, andũ aitũ nĩ marareactire mũno mũthenya wa ira na iyo na marara bish mũno, matienda kũigua ũhoro wa Maina Njenga tondũ moĩ nĩ mũtongoria wa mũngĩkĩ, nĩ mũndũ mũru, nĩ gĩtoi nĩguo andũ aitũ mamũĩ, na Maina ti mũndũ wĩ ngumo njega ũngĩoneka nake otherwise we wonekaga wĩ kĩndũ kĩũru. Already nĩ maracriticizwo mũno, na thaa icio mĩbango ĩrĩa ĩho nĩyo ũrĩa rĩu megwĩka. Ningĩ rĩu mũcemanio ũngĩ ũgũkũ Kiambu, a makaina ũcio a karango acio, na rĩu mareciria ũrĩa mekweheria Maina Njenga tondũ element yake thĩinĩ wa movement ĩyo rĩ nĩ ĩrarehe gĩko. Koguo Rĩu mabange- koguo Maina no arĩeherio? Nake no areherio. Nĩ marakĩgeria gũthondeka kaũndũ gekuoneka ta kangĩrehe biũ raini ya gũcokia andũ a kĩrĩma raini ĩmwe, mehere mwena wa Gachagua na macoke mwena wa Ruto. Nĩguo marageria gwĩka, na mahũthĩra Maina kũrĩa rĩ, nĩ maronire andũ nĩ mamĩcriticize mũno na ndĩnarehe impact ũrĩa mangĩreciririe, tondũ Maina gũtirĩ andũ akoragwo nao, no batoni ya anake aitũ anini arĩa morĩte njĩra ahĩngĩcaga, akamane 500 500 na akamane bendera matũre mamumaga thutha kũrĩa guothe arathiĩ. So oka Nyĩrĩ okaga nao ũguo andũ acio ũronire kũrĩa Nyĩrĩ ti andũ a Nyĩrĩ. Agwete mũndũ wa Nyĩrĩ ona ũmwe. Makaina nĩ wa Nyĩrĩ, Karangũ nĩ wa Nyĩrĩ, Kĩgia wa nĩ wa Nyĩrĩ, Maina Njenga nĩ wa Nyĩrĩ. Andũ acio no marĩ na bendera othe rĩ, akoragwo mahingĩrĩte gwake ta ng'ombe cia ngirĩndi, amaheaga 500 athiĩ nao kũrĩa areka atĩa, kũrĩa arathiĩ. Gũtirĩ mũndũ wa Nyĩrĩ ũrarĩ mũcemanio ũcio, tondũ andũ a Nyĩrĩ ti akĩgu, matingĩtĩkĩra gũthiĩ gĩathĩ iruga-inĩ ta rĩu, iruga rĩtarongoreirie andũ o wega, iruga rĩrongoreirie maũndũ ma waganu na maũndũ ma kũhĩngĩca andũ aitũ. Andũ a Nyĩrĩ matingĩtĩkĩra. Ndũkuona Kamaina Njenga egũkorwo agĩcenjia andũ nĩ gũkiuga atĩ rĩu we arenda gũ support thirikari, na nginya kũu ndigwĩciria nĩ marĩrie ũhoro wa abduction. We o kĩrĩa athire gwĩka no kũgana aganire thirikari. Na hakinyĩte na, na Maina Njenga rĩ, ona ũngĩrora history yake rĩ, ona gũtirĩ ona gĩthurano gĩkĩ ndasapota ndarĩ Ruto. Support thirikari. Na ndarĩ support mwena, especially mwena ũrĩa mũgĩkũyũ rĩ, Maina Njenga ndarĩ akorwo hau atĩ mwena ũrĩa gĩkũyũ kĩrathura tiguo akoragwo. Ta rĩu ũngĩrora mwaka ũyũ wa 20 2022, 2022, gĩkũyũ kĩrĩa gĩothe gĩagĩsapota Ruto aingĩ, we arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Raila. Na ũngĩrora nginya rĩrĩa Uhuru arũgama, Maina Njenga ndakoragwo hau. Ndũkuona ta hakĩrĩ ona we gũgĩcenjia we? Gũtirĩ mũndũ angĩcenjia, tondũ Maina akoragwo e kĩndũ gĩtagwo a machinery for hire. Na njĩre andũ aitũ, by the way, hatirĩ difference ya Maina Njenga na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, biacara yake ĩrĩa nene ciaca-inĩ rĩ, ahũthagĩra njaruo cia kwao, nĩcio akoragwo ekĩrĩte kĩondo, akaikunĩkĩra hau, nĩcio athiaga kũgũra nacio kũma auction, akona kĩrĩa ekuona. Na o gĩthurano for the, I think, kĩndũ ta mĩaka hakuhĩ ta 40 atũrĩtie njaruo kĩondo-inĩ gĩake, athiaga nao manyitĩte kũmbagĩ-inĩ gwĩ thirikari, akaneo kĩrĩa araneo, na nĩ monire nginya final nĩguo aragĩkire atĩ nĩguo arekire. Hatirĩ difference ya Raila na mũndũ ũgwĩtwo Maina. Maina atũragia he anake anyitire agĩtururia, amaturia akĩmahĩngĩca. Anake ũcio nĩo atũraga orũraga nao amekĩte gakabũ, agathiĩ gwĩ thirikari akaneo kĩrĩa araneo, o ndamateithagia, we nĩwe wĩthiaga na mbere na gwĩtongia. So akorwo kwĩ thũ ya mũgĩkũyũ, akorwo nĩ kũrĩ thũ ya rũrĩrĩ, nĩ Maina Njenga, tondũ ta rĩu rĩ, hĩndĩ ya Moi rĩ, he was working for you, for who? Ĩĩ, arutagĩra Arutagĩra Moi. Moi, ĩtiguo? Ĩĩ. Hĩndĩ ya Gĩbakĩ rĩ, arĩ mwena wa Raila Amolo Odinga. Hĩndĩ ya Uhuru rĩ, aratũrĩte mwena wa Azimio. In fact, ona arĩa matoĩ, andũ aitũ, reke ndĩmwĩre, Maina Njenga nĩ arũgamĩte gĩtĩ kĩa Laikipia seneta maitanga maigana, na arũgamaga na Azimio na ODM cia Raila, gũtirĩ hĩndĩ arĩa cinda. Augaga nĩ kũiywo. Akarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge Laikipia na ita ciama icio cia ODM, ndarĩ hĩndĩ Arũgamaga arĩa na cinda. KANU. Ĩ, arũgamaga rĩmwe na KANU na rĩmwe akarũgama na Azimio, gũtirĩ ona hĩndĩ ona ĩmwe arĩa cinda, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Maina arĩa akorwo mwena wa mũgĩkũyũ. Throughout his life ndarĩ akorwo e mwena wa rũrĩrĩ kũrĩa ũrĩ, na ndarĩ akorwo e ngo mwena witũ twĩ mbara-inĩ kana tũgĩthĩnio. Athiaga aka auction mbeca, akaneo kĩrĩa aneo kũrĩa, agoka gũkũ kũinĩra andũ ndaci, akĩmataha, akĩgera, akĩmaheaga matũhũ. So ũcio nĩ mũndũ ũtabatiĩ gũthikĩrĩrio, na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona aya maramahũthĩra rĩ, nĩ maramenya Maina nĩ kĩndũ kĩũru. Ambunge kana atongoria arĩa mabuataga William Ruto kuma kĩrĩma rĩ, hewe mũronire kũrĩa Nyĩrĩ? Tinamona na Tũkũnia twa William Ruto rĩ, expectaga magũkorwo tũkũnia twa kuo. William Ruto rĩ, tondũ gĩathĩ kĩa Nyĩrĩ kĩrarĩ kĩao rĩ, nĩ ũronire ona kamwe hau? Matangĩgĩtĩkĩra, marakĩmenya ĩno nĩ namba njũru, marakĩmenya kuonekana Maina we rĩu wĩ wrong number, we ona ũhoro waku nĩ wathira. Ndiũ kana wanyita, ona we enyewe they are so desperate such that marahũthĩra mũndũ matangĩhoka, marahũthĩra mũndũ matangĩtĩkĩra gwĩtanio nake. Nginya reke ndakwĩra, gũtirĩ mũndũ wa Nyĩrĩ kũu. Hena MC ona ũmwe wa Nyĩrĩ kũu? Ona wa Nyĩrĩ gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wa Nyĩrĩ, mũthure kana ũtarĩ mũthure. Wangũkũ ararĩ kuo? Wagogo tũthiĩ na muona. Onake ndararĩ kuo, nĩkĩo ndakora mũcemanio ũcio ũratwarĩtwo Nyĩrĩ, ũcreate perception kwĩ raia atĩrĩrĩ, atĩ Nyĩrĩ kũu kũihũrĩte kĩ andũ. Ũratwarĩtwo Nyĩrĩ nĩguo kuoneke kwĩna perception yarĩ Gachagua rĩ. Maina atĩ itungata. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa Nyĩrĩ ũrarĩ mũcemanio ũcio. Othe njukua, othe marahana njukua, nĩ njukua nĩ gũka yũkaga. Ũrĩa njukua na itĩ ciũkaga rĩ, ona acio marĩ kũu nao no gũka marokĩte. A Makarina, a Maina, aini acio ũronire hau othe nĩ gũthiĩ marathiĩte. Gũtiarĩ mũndũ wa kũu tondũ andũ a Nyĩrĩ matingĩtĩkĩra ũrimũ ta ũcio. Andũ a Nyĩrĩ ti akĩgu. Tũgĩcoka thutha hanini DPP ona niĩ ngĩhutie hau rĩ. Maina Njenga nĩ gĩtiribũ gĩkĩ kĩa mathiko ma mũini ũyũ wetagwo Mũhĩko. Ma Mũhĩko, Gĩekĩka. yeah. Na aini magĩgĩthiĩ kũrĩa na magĩkorwo magĩ promise atĩ nĩ magocoka gwĩka harambĩ kũrĩa mũciĩ. Na nĩ ũkũririkana tũgĩthiĩ harambĩ na gacagaca-inĩ icio rĩ, Maina Njenga agĩkorwo nĩ eka atĩ na aini acio nginya Karangũ makĩheo warning matikwenda kuonekana nake. Actually Karangũ nĩwe warĩ atuĩke MC. Ĩĩ, na makĩeherera othe. Nginya harambĩ ĩyo nĩ ũraririkana Athire ika. Ndathire ike rĩu ona arĩa ma live streamaga mũno nĩ Kikusta. Na Ithuĩ ona Kima Moto. tũtiarĩ kuo. Ithuĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ kũrĩa Gaciĩ. Twarĩ igongona Gaciĩ na twarĩ nginya Karangũ kũu. Niĩ nĩ ndathi-, niĩ We nĩ ndekirie wathire kuo kũu, we nĩ kũrĩa wakinyire mwĩhoko. kũu. Na ngĩona ũrĩa gwathiĩte, niĩ ndakinya kĩndũ kĩndũ ndambire gwĩka nĩ kũmaka. Tondũ nginya Karangũ na aini othe arĩa mekĩte atĩ, tondũ gĩtiribũ kĩu nĩ magirĩtio nĩ Gachagua. Rĩu ningĩ Karangũ ndĩrona rĩu ningĩ nĩ acokete kwĩ Maina Njenga. Na niĩ Karangũ ndiendaga kũmũhũra kana kuga ũru wake, tondũ ndikĩũĩ. No hau. No hau, kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ rĩ, reke tuge nĩ mahoya. Nĩ mahoya. Aca, nĩ mahoya manda, ĩ nĩ mahoya manda. Nĩ mahoya manda. Na no nyende ona arĩa magĩgĩkomenti haha makiuge atĩrĩ, ahunjia acio tondũ nĩtwamonire nginya T V-inĩ magĩũka hau rĩ, kanitha icio tondũ tũtirĩ twacigua, tengĩ kwanja hena ĩmwe ndĩramacĩte rĩtwa anga G, anga Christ, anga kĩ. Kanitha nĩ kanitha ũtarĩ waigua handũ na nĩ mabishopu. Na bishopu njũĩ bishopu agĩrĩirwo gũkorwo amenyekete na oĩkaine. Ona bishopu, Na- ndũngĩtuĩka bishopu Na ndĩrenda ona ũtarĩ na makanitha maku. Nĩguo ũtuĩke bishopu rĩ, ũkoragwo wĩ mũnene wa makanitha. Na Ona actually rĩ, Wanyita? ndĩrenda gũkwĩra tũingĩre rĩrĩ. Ahunjia acio ndĩronire T V-inĩ rĩ, nĩo maikarĩte harĩa mbere Limuru kũrĩa Gachagua ahũragwo. Twarĩ nao kũu. Twarĩ nao kũu ona ũngĩriba video citũ cia mbere ona nĩmarĩtie hau ũguo na ũkaigua mĩario ĩrĩa mararia rĩ, kaharĩ na kaũndũ. Koguo kũrĩa Limuru, Maina Njenga no tuge arĩ kuo. Rĩrĩa twokire haha rĩ, na kwa andũ aitũ no maririkane arĩa matũbuataga rĩ, nĩ twamerire andũ arĩa mahũrire Rigathĩ wa Gachagua ĩ, ti andũ a Limuru. Na tũgĩcoka na tũgĩcoka ti andũ a Limuru. Na tũkiuga andũ acio mahũrire Rigathĩ wa Gachagua matũmĩtwo nĩ Maina Njenga na marĩ andũ ake. Na nĩtwaiguire haha oro ũguo, no kũrĩ andũ magire kũrĩ andũ magire gwĩtĩkia. Ahunjia acio ũronire mena makara macio na tũkanjũ tũtune rĩ, ahunjia acio makoragwo nĩ andũ a, nĩ andũ a moko Maina Njenga. Ũngĩkamona kũndũ guothe ũcio nĩ Maina ũrona hau. Na makoragwo makĩrutĩra Maina wĩra. Nĩ makoragwo na kanitha Gũtirĩ twambie hau. kanitha makoragwo nacio. Na angĩkorwo he mũndũ ũĩ kanitha ciao, atwĩre tũgathoma kuo Sunday, na tũmahe live stream ya free. Sunday. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ ahunjia acio kanitha ciao kũrĩa irĩ, atĩ nĩ marĩ kanitha matungataga rĩ, atwĩre nĩ kanitha ũrĩkũ, atũtũmĩre location, Sunday tũgathoma kuo. Gũtirĩ kanitha makoragwo nacio. Na andũ aitũ mwenye ĩno nĩ taũni, andũ aitũ ĩno nĩ Nairobi. Ĩno nĩ Nairobi mwĩũge mũno. Na nĩkĩo chuma, ngoragwo ndĩ roho-inĩ mũno. Ngoragwo ndĩ roho-inĩ mũno rĩrĩa njĩraga andũ aitũ atĩrĩrĩ haha. Ona kũngĩgoka mũndũ akuĩte mũthĩgi, na ekĩre kanjũ na oke na Bibilia, na thiome, mũtikanamũthikĩrĩrie. Ngoragwo ndĩ roho-inĩ mũno. Nĩ tondũ wa andũ ta acio. Andũ acio ti ahunjia, no mena kanjũ na mena kara. Niĩ ona kĩũria kĩrĩa kĩnene ndĩrarĩ nakĩo rĩ, mahoya ma bũrũri rĩ, kwagĩrĩirwo gũkorwo na denominations ici ciothe. To atĩ kanitha specific kana specific. Tondũ ta rĩu ũngĩrora marĩa marĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua. Macio nĩ wonaga nĩ mahoya ona nĩ mahana mahoya ma bũrũri. Arabu mahoya maya na kĩrĩa mambĩte gwĩka atĩrĩ, nĩ T V-inĩ mambia matico atĩ tũtikenda kuona mũndũ ũroka gũthũkia mahoya. Sawa. Tũtigane na ũhoro wa Nyĩrĩ. Reke tũtigane na ũhoro wa Nyĩrĩ. Koguo we mwĩroreri onawe ũkĩrĩ o mũndũ mũgĩ nĩ ũrakĩoneire ũrĩa maũndũ makĩhana. Na nĩtwakĩigua nĩ caravan ĩgĩbangĩtwo ya kũhoera bũrũri. Reke tũgĩeterere ũrĩa magũgĩthiĩ na mbere. Tũgĩthiĩ na mbere o mũthenya ũcio rĩ, president nĩ agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya kũhinga mwaka. Na nĩ kwarĩ zero concern mũno tondũ Kithure Kindiki mwenyewe arĩ missing in action. Na ndere egĩtwo anga kuonwo mweri 17 wa December, kuoneka handũ akĩaria. Mũthenya ũrĩa arĩ thĩinĩ wa Rĩu TV. rĩu tiga rĩu okire atũici kĩrĩa rĩ. Na ningĩ ũgakĩa Ona tiwe tondũ nĩ Facebook ĩrakĩandĩkire. Oh, ĩĩ. Of course tiwe admin. Oh, ĩĩ. Of course tiwe admin. Koguo is ghost somewhere operating his account, not himself. Koguo tũtingiuga nĩwe ũraririe. Na tũrĩ o hau nĩ twaiguĩte rĩrĩa athire, rĩrĩa ahonjagwo ma TV-inĩ rĩ, nĩkuo after hau nĩkuo atuĩkire atĩ he maũndũ erĩtwo eke harĩa TV-inĩ na ndangĩkorwo akĩmahingia, na mamwe wamo nĩ ta gũthiĩ gũthũkĩria Gachagua rĩtwa, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ akĩregire gwĩka ũguo. Hihi ĩyo yahota gũkorwo nĩ ĩmwe ya njĩra ya kuonania atĩ matirĩ hamwe na president? Nĩkĩ kũrathiĩ? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ nginya party-inĩ ya president ndarĩ ho? Reke gũcokia na thutha. He hĩndĩ Rigathĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ arumirwo mũno nĩ andũ me hakuhĩ mũno na William Ruto nĩ tondũ wa kwaga gũthiĩ gũtetera maũndũ marĩa arerwo athiĩ akarie thĩinĩ wa media stations kana thĩinĩ wa mĩcemanio. Nĩ ũkũririkana ona hena handũ akuĩtĩte maita merĩ, akaiga atĩrĩrĩ, mũcemanio warĩ kũrĩa Gĩthii rĩ, nĩ arumirwo mũno tondũ thirikari ya challenge-irwo maũndũ marĩa areka moru aikarĩte mũcemanio ũcio hau, na we arũgama rĩ, ndarespondire, akĩrumwo mũno nĩ andũ a William Ruto na nginya William Ruto we mwenyewe. Rigathĩ nĩarega kuga ũguo, no kĩrĩa gĩatũmaga arumwo ĩ nĩ tondũ he maũndũ aratindĩkĩrĩrio athiĩ akauge, arĩa maramwĩra akauge rĩ, o matirauga, no marenda mamũhũthĩre we athiĩ ageke atĩa, akauge, tondũ nĩ maũndũ ma maheni, nĩ maũndũ rĩngĩ makũhũrithania andũ, na nĩ maũndũ matarĩ na njĩra. We akĩrega. Gwĩciria maũndũ maya rĩ, no mo rĩu metheirwo mũndũ ũrĩmaugaga, na tondũ Rigathĩ wake nĩakĩeherire rĩ, Kindiki oka ngwĩciria kĩo rĩu menye kawĩra gaku nĩ ũgagĩtũmwo harĩa, wĩra waku nĩ gũtũmwo harĩa, thiĩ ũkauge ũũ, thiĩ ũkauge ũũ. Na kwĩna mũhuhu, na nĩ njũĩ nĩ wa moraiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa wa mũico Kindiki erĩga kuoneka rĩ, nĩ rĩrĩa arĩ TV-inĩ, na gũtuĩkaga he maũndũ marĩa erĩtwo egũthiĩ kwaria, mamwe megiĩ thirikari na mangĩ megiĩ Rigathĩ wa Gachagua. Na rĩrĩa Kindiki athiĩ thĩinĩ wa interview, andũ mathiĩ merorere hau, nĩ mekuona augire atĩrĩrĩ, augire we ndekwaria ndeto njũru cia Rigathĩ wa Gachagua, tondũ ũcio nĩ ta mũrũ wa nyina, na agĩkĩra gaturumo ndakĩririe hau. Na nĩ gũcokete gũgatuĩka aima thĩinĩ wa show ĩyo rĩ, nĩ kwarehire thĩna mũno a Faruku na mĩkora ya Ruto, gũgĩtuĩka nĩ maturirwo mũno nĩwe kwaga kuga ũrĩa mendaga athiĩ akauge thĩinĩ wa TV. Na kumanagia na hau mũthenya ũcio, Kindiki nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ oneka handũ, ndakoretwo agĩthiĩ mĩcemanio ya president, ndakoretwo akĩoneka maũndũ-inĩ ma thirikari. Ona for information, account yake ya Facebook ĩrarĩ dormant. Rĩrĩa Akenya marambirie kwaria mũno rĩ, nĩguo mũthenya wa ira admin arandĩkire, tondũ ti Kindiki ũrakĩandĩkire, admin wayo ngwĩciria yario nĩ Faruk, no nginya wandĩke mũnene akĩone ekuanga kĩ kĩuguo ndikanwanyita. So Kindiki nĩ akoretwo akĩaga, na njuge nĩ twaigire haha tũkĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ akĩinũka nĩ wega na nĩ makĩoya Kindiki, no tũkiuga Kindiki nĩ ũkorwo na wĩra mũritũ mũno, ti tondũ we nĩ mũndũ mũru, na ti tondũ we ndoĩ kũruta wĩra, na ti tondũ we ti mũtongoria, no tũkiuga Kindiki egũkorwo na wĩra mũritũ tondũ we one mũndũ mwega rĩ, egũkorwo agĩserve thirikari rungu rwa mũndũ mũru, na gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũ-deputize mũici, kũ-deputize mũndũ wa maheni, kũ-deputize mũragani, kũ-deputize mũndũ wĩna ũkabira, kũ-deputize mũndũ wĩna ũkora. We wĩ mũndũ mwega, nĩ haritũ, nĩ haritũ, nĩ haritũ, tondũ menye thaa ingĩ kĩhiko gĩa siasa rĩ, gĩtitiganaga mũno na kĩhiko gĩkĩ kĩngĩ o gĩa kawaida. Hĩndĩ ĩrĩa mwanyitana na mũndũ gĩsiasa atĩ mũrutithania wĩra, we wĩ mũnini wake, angĩkorwo mũndũ mũru, we nĩ hinya mũno gũ-survive wĩ mũndũ mwega rungu rwa mũndũ ũcio. Ndikana wanyita nĩ ta ũrĩa nĩ hinya mũno thaa ici pastor kana bishofu ahikie mũtumia mũrebi ũtũraga kũrĩa mũtwari wa njohi. Ona bishofu we mwega no aremwo nĩ gũikara mũndũ ũrĩkũ? Na mũndũ ũcio. Tondũ thĩ ya mũndũ ũyũ rĩ, tiyo thĩ ya mũndũ ũyũ. Andũ acio erĩ kũmarehe me thĩna matwarane rĩ, ti haũndũ hahũthũ. No ũngĩoya mũrebi na mũrebi nĩ megũtwarana, woe bishofu na mũbishofu nĩ megũtwarana. William Ruto mũndũ ũrĩa mangĩhota kũruta nake wĩra e deputy wake no Farouk Kibet, tondũ Farouk nĩ ekũhota kũiya, nĩ ekũhota kũragana, nĩ ekũhota kũhenania, nĩ ekũhota gwĩka ũkora, waganu wothe Ruto enda arabatara wĩkwo ĩ, Farouk nĩ ekũhota gwĩka atĩa? Nĩ ekũhota kũhingia. No mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rĩ, ngoro yake rĩ, tondũ no mwana wa kĩrĩma rĩ, nena thakame itũ ya gũkũ ya itungati rĩ, ngoro yake ti ya mũndũ wa kwenda kũraga, ngoro yake ti ya mũndũ wa kwenda kũnyarira andũ, ngoro yake ti ya mũndũ wa kwenda kũhenania. Na nĩkĩo Kindiki aremetwo nĩ kũruta wĩra rungu rwa William Ruto. Nĩkĩo nĩ ihinda ritũ nginya agathiĩ macinani kana agathiĩ exile kũrĩa tũtoĩ nĩ kwarĩ, na agathiĩ agakira. Ithuĩ na tũngĩmũhoya Korwo kwahoteka nĩ arizaini, Eherere. Eherere, no mĩaka 2 tu, eherere oke anyitane na Rigathĩ wa Gachagua na itungati iria ingĩ ci mwena ũyũ, twethe thirikari 2027 akaruta wĩra rungu rwa thirikari ya mũndũ wĩna thakame ya ũngai, wĩna thakame ya itungati, wĩna thakame ya ũmũndũ, na hĩndĩ ĩyo nĩ akahota gũteithia bũrũri ũyũ. No thaa ici, for as long as e rungu rwa William Ruto, gũtirĩ hĩndĩ Kindiki akahota kũdeliver kana gwĩka maũndũ marĩa we eriragĩria mũndũ kĩũmbe ta mũtongoria na gĩtĩ kĩu ona nayo ona gĩaikara gĩtika ndakahota gũteithia andũ ũrĩa we mwenyewe angĩenda, ti tondũ we nĩ mũru, no nĩ tondũ wa andũ arĩa araoperate rungu rwao. Hey, Thĩna na wĩ hau. Na nake agĩrwo akĩyumĩria nake Kindiki tokorwo nĩ abductirwo. Ndangĩkorwo nĩ mwandake tondũ no arakĩandĩka. Page ĩkĩandĩkagwo nĩ admin. Pindi kaji kwa nĩ admin. Na by the way rĩ, Na oh, in any case, by the way, o kiugaga o chuma rĩ, Tokorwo nĩ abductirwo. Tũtingĩhoka William Ruto, tũtingĩmwĩhokera angĩkorwo tũtirahota kũmwĩhokera maica ma ciana rĩ, ĩ maica ma andũ acio no tũngĩmwĩhokera? So we are not even comfortable na tũtingĩkoma tuge atĩ nĩ twĩhokeire Kindiki moko-inĩ mega, moko-inĩ ma Ruto. He can also be abducted. Nĩ nyonire Karen Nyamu akĩgeria kũmũtetera na akauga atĩ Kindiki akoretwo holiday onake no holiday ciake cia kawaida, nĩkĩo matagĩkoretwo magĩkĩonekana na president na oho bado No rĩ, deputy president akĩagĩrĩirwo ona ndangĩagĩthire gũkĩhe andũ ndũmĩrĩri ya Ona gũkĩhinga kana wa mwaka. mbere gũthiĩ holiday na mangĩarĩ thirikari hamwe. ciothe, gũtirĩ president kana deputy ũrĩa wagathiĩ thikũ icio ciothe. Karĩ wa mbere gũthiĩ na wendaga gĩthiĩ maternity atĩ na agĩthiĩ gũciara. Tũkiuga atĩ maternity. Na bado nĩ tũraigua atĩ Kindiki mwenyewe, ndeto cia mũhu na kwĩragwo mũhu ndũkoragwo haraihu mũno na ma, ũratuĩka atĩ nĩ mwanũre ikobi kũrĩa State House nĩ mũndũ ũgwĩtwo Faruk na kaũndũ kau rĩ, nginya itumbĩ nĩ nyonire akĩyumĩria kũgeria gũtetera kaũndũ kau ũguo. No kũhoteke hau hagũkorwo nĩ ahũrĩtwo ikobi rĩ, no kũhoteke tondũ wa rĩrĩ nĩ rĩu andina mĩkora, arandini na andũ gũtarĩ ũndũ matangĩka, na andũ arĩa moĩ Faruk, to niĩ ndĩmũĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩ, there is no difference between him and an animal. Hatirĩ ũndũ ũtangĩka, na angĩkorwo nĩ ekũrũgama akaruma Rigathĩ wa Gachagua ta mwana rĩ, mũndũ wathurirwo na kura mirioni 7, na Faruku we ndathurirwo nginya nĩ kĩhĩ rĩ, ona Kenya gũtirĩ handũ mamũĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri rĩ, no nĩ ekũhota kũrũgama akaruma mũndũ mũthure rĩ, ikobi rĩrĩa atekũgũtha Kindiki ndikamanyita. So no kũhoteke bado Kindiki ona nĩ aranyarirwo na nĩkĩo rĩngĩ akirĩte. No kũhoteke nĩ kũnyarirwo aranyarirwo na nĩkĩo ararigwo kuga atĩa. Rĩu ithuĩ tũngĩmwĩra akorwo wĩ mũhũre makobi, akorwo wĩ mũrume wĩyumĩrĩte mũndũrũme, matĩ macio matiganie, umĩra bara ũke Gĩthũrai wĩke mũcemanio na ũricainĩ wĩ Gĩthũrai, umere ĩni ũke Gĩthũrai waice ngari igũrũ ũricainĩ wĩ Gĩthũrai, ũmere moe matĩ mao mathiĩ matware na kũrĩa mekwenda, kwani kwa gũkua kaĩ ndekũrĩa, ndegũkoma kwa mũtumia wake nĩkĩ nakĩo mũthĩ ekwaga atĩ ndekuona o karatathi tu, bendera, karatathi ke ngari nĩ bendera. Ai. Ndaigua oiga atĩ no mĩaka 2 ĩtigarĩte. Ndaririkana rĩrĩ handũ ndĩronete kapketi kau wageta na Kapket. Ũrĩa njiguaga nĩwe ũkoragwo wĩ Mũici wa bandit ng'ombe, mũno nĩwe wa bandit, ng'ombe nĩwe ũragaga kũrĩa. andũ. Ndehe andũ, ndehe clip ndĩronire akĩaria akena kũu kwao ĩ, akiuga andũ maraiga Ruto must go, atĩ maraiga atĩ must go, atĩ 2027 ĩ nginya 2032 ĩyo mangĩkiuga ĩ mangĩenda kuga ndagathiĩ nginya 2032 ĩyo agaikara o hau. Kwĩna ũhotekeku William Ruto nĩwe ũbangĩte ũguo, tondũ gũkĩrwo ũguo no gũcimairwo aracimairaga atĩ nginya 2032 ndagathiĩ. Kwĩna ũhotekeku nĩ akĩongerera mĩaka ta Moi? Ngwĩciria waigua Kamketi akĩaria, waigua Oscar Sudi araria akĩaria, nĩ William Ruto araria, tondũ maũndũ macio maragia ĩ maragia hau na ndamakanaga iganwanyita ũguo. No twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo he kĩndũ kĩmwe gĩgũtũma tũkainũkia William Ruto gaicwo na gaicũkũrũ, na tũtikenda thakame yake kana rũruka rwake kana rũciaro rwake rũgathana bũrũri ũyũ rĩngĩ, nĩ tondũ wa gũthiũrũrũkĩrio nĩ mĩici, mĩkora, bandit, andũ ta Kamket, andũ arĩa maiyaga ng'ombe kona mĩcinga makĩũragaga andũ, atĩ rĩu nĩo thaa ici me thirikari-inĩ, nĩo marathana, nĩo maraiga ũrĩa mũgwĩka bũrũri ũyũ, nĩ mũgũnyite mĩgwate na wĩ moko-inĩ ma njakara. Na ngũcokera ciugo cia Matiang'i iria ndũranjokagĩra haha. Matiang'i augire twaga kwĩhũga, bũrũri nĩ ũgatongorio nĩ andũ a wash wash, nĩ andũ a mĩkora, nĩ andũ a nĩ mĩici, nĩ andũ oru mũno biũ. Na hau ũmũthĩ ũyũ nĩho tũrĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ mũnyite mĩgwate, to ciana iranyitwo mĩgwate, ona bũrũri guo wĩ mwenye already bũrũri nĩ mũnyite mĩgwate na wĩ moko-inĩ ma mĩkora ma njakara. Nĩkĩo ũmũthĩ waria ũkagĩrwo, weka kaũndũ ũgatũmĩrwo thigari, weka kaũndũ ũkanyitwo ũgaikio thĩiniĩ. Ndikanwanyita andũ matarenda kũrio kĩũria nĩo ũmũthĩ maratongoria bũrũri. Waigua Kamkete akiuga nginya 2032, kaĩ kaĩ tũtarĩ na watho ũrarehetwo nĩ Cherargei wakuga ma extend term limit ya president. Korwo mĩaka 7. Cherargei nĩ mũgĩkũyũ. Cherigei nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũjaruo? No wao. Nĩ Mũkalenjini. Na andũ arĩa mena thĩna mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno ona ti kabira ingĩ, nĩ Kalenjini. Kalenjini nĩo mena ũru ũrĩa mũingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũraria ũru ta Kamket, Cherigei, mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen, mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi. Ngurubu ĩyo ya Nandi ĩthiũrũkĩirie William Ruto rĩ, Na no no nĩo mararia maũndũ marĩa moru biũ, maũndũ ma gũthiũrũrũkania nginya thayũ wa bũrũri, maũndũ ma gũthiũrũrũkana na Kenya, nĩo nginya maraiga ciana citũ citũ ciũragwo. Murkomen nĩaigire Gũtirĩ kabira ĩngĩ Murkomen ĩraria. nĩaigire gũtirĩ mwana ũrĩ wora, gũtirĩ thirikari ya tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wora. Ĩndũ igua gĩtoi kĩu. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa clip, interview ĩrĩa Ruto ekire immediately twarĩkia marũrũngano ya mweri wa ĩtandatũ last year, nĩ aheanire list ya andũ arĩa oĩ thigari yũragĩte. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa video nĩ hena andũ arĩa admitire nĩma nĩ marathirwo nĩ thigari thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Angĩkorwo president we mwenyewe nĩ aretĩkĩra ĩ, we kahĩ we wĩ wewe na nĩ wĩra waheo. No nĩ wega Tita kahĩ gakararia ithe. No nĩ wega ũthererie andũ ti rũrĩrĩ rwa Kalenjin, nĩ atongoria Kalenjin, Atongoria, tondũ ĩĩ. ũngĩkiuga nĩ andũ nĩ tuonire Kamaki magĩthiĩ kũrĩa Kamaki maugĩrĩirie. Ĩĩ, no tuge nĩ atongoria. Ĩ nĩ atongoria. Ĩ, Ĩ, ti ti general, no ti general, general. ĩ, ti general. Tondũ Nĩ atongoria njakara, tondũ atongoria aya rĩ, ona matakĩrĩ tha marakĩrĩa nginya andũ ao. Ta rĩu Tarĩu rĩ, Kibeti nĩ wao. ta rĩu Kibeti, Kibeti nĩ Kamau kana nĩ Mwangi? Ĩĩ, no wako. Ndika nwanyita. So ti rũrĩrĩ rwa Kalenjin in general, no nĩ atongoria ao mathurĩte nyamũ, mathurĩte nyamũ andũ matarĩ tha, na nĩkĩo mararĩa bũrũri mũgima na makarĩa nginya andũ ao ene. Nĩ ũronire video aciari makĩrĩra arĩa makonirwo mamirioni ma mbeca cia Finland, gũgĩtuĩka ciana ciao nĩ igũthiĩ gũthoma na ikĩrutaga wĩra. Ndĩronire aciari ũcio makĩrĩra, maroria Ruto kana ũrakĩenda tũkue. Ũguo ici nĩ ngarĩ, nĩ hiti irarĩa ikarĩa nginya ciana ciao. Na nĩkĩo ndĩrauga akorwo kwĩna ũndũ ona kaba maũndũ maya mangĩ mothe magaikara, no tũka make sure William Ruto na mĩkora ĩyo ya rũrĩrĩ rwake mũthiũrũrũkĩirie nĩ mathiĩ mũciĩ kaimana, na kũngĩkahoteka thirikari ĩrĩa ĩgoka ĩkamoha ĩmohe nginya mai. We. He, na tuki maũndũ Tũkĩrĩkĩrĩria na by the way kairandiriganĩrwo rĩ, he ũthuthuria ũrekĩtwo by the way, na Kenya twĩ mbere. Nĩ ndĩronire tũracindirwo nĩ tũra na hau ndĩroga tũrairwo Nĩ atĩ twĩ namba igĩrĩ, atĩ president witũ nĩ namba igĩrĩ corrupt. Hihi, corrupt. Niĩ hau ndĩrora hau mũheci we woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ yakwa ndĩrora ta tũrairwo. Akenya mauga nĩ tũrairwo. Andũ arĩa maigaga atĩ, andũ arĩa maigire atĩ ũthuthuria ũrĩa wĩra gwĩkwo gwatuĩkaga is only 1% of Kenyans mena trust na William Ruto, otherwise kuonanagia 99% of Kenyans matirĩ na trust na William Ruto rĩ. Na nĩ harĩa tangĩte angĩekirwo 100%. Arĩa maigaga atĩ nĩ ya maheni rĩ, rĩu nĩ maragĩ prove wrong, tondũ rĩu tiga Kenya, thĩinĩ wa thĩ ng'ima, thĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩinĩ wa Genesis, ũturanĩirie nginya Kaini na Abiri na mbarĩ ciao ciothe na rũciaro rwao rwothe, thĩinĩ wa andũ othe me thĩinĩ wa thĩ, William Ruto nĩwe mũndũ ũrĩa mũici mũno, very corrupt, namba igĩrĩ, tondũ mũici rĩtwa corrupt nĩ rĩa mũici Nĩ mũici. rĩkahakwo maguta, nĩ mũici rĩkahakwo blue band na kĩrĩa rĩagĩra. Rĩhane presentable. Ruto nĩwe mũici ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ, namba cigana? Igĩrĩ. Wĩkĩrĩte Kaini, Abiri, andũ othe arĩa andũ arĩa othe me thĩinĩ wa thĩ kuma thĩ yombirwo, Na he's number Judas. 2. Na nĩ kũiywo tondũ He's number 2. No korwo nĩ kũiywo tondũ Ũcio andũ abunjĩte namba igĩrĩ. rekondi ona gũtirĩ kuoneka ũguo. Akenya ona mabatie by the way marũrũngane mere tu Ngai amehererie mũndũ ũyũ, angĩkorwo nĩwe mũndũ ũyũ mũici mũno thĩinĩ wa thĩ namba igĩrĩ rĩ, ti harĩ ma president. Mũndũ Andũ thĩinĩ wa thĩ, andũ arĩa me thĩinĩ wa thĩ bilioni ciothe, arĩa othe me muoyo ũmũthĩ ũyũ, he's number 2. Tũgoka namba igĩrĩ. Tũgoka namba igĩrĩ. Na namba ĩmwe ararĩ wa Nigeria. Ĩĩ, na Ĩĩ. Nĩ waku? Ararĩ waku? Sierra Leone. Sierra Leone, eh? Ĩĩ. Na no ũkorwo ũcio nĩ kũiyĩrwo araiyĩirwo. Nĩ kũiyĩrwo. Ũcio no ũkorwo nĩ kũiyĩrwo araiyĩirwo. Marona Ruto oke namba, no Ruto abatiĩ gũkorwo e namba ĩmwe. No rĩu surely, na andũ arĩa marageria kuga atĩ Gĩkũyũ twĩna thĩna, nĩ ithuĩ twĩna thĩna na ũtongoria wa Ruto ĩ. Arĩa marakirwo interview thĩinĩ wa thĩ ng'ima ĩ, onao nĩ Agĩkũyũ. Arĩa maraheanire mawoni thĩ ng'ima, mabilioni ma andũ, nĩguo gũtuĩke Ruto nĩwe namba igĩrĩ mũici Kenya, nĩ wa Gĩkũyũ. Na tũkĩrũgia mwaka by the way rĩ, tũkĩrũgia mwaka arĩa marĩ Nairobi, tondũ tũrakĩona video icio rĩ, andũ wakuga happy new year, Mauge maiga Ruto must Ruto go. must Ruto go. Ruto must go. Andũ Acio- Nairobi nĩ gĩkũyũ gĩtheri gĩkoragwo Na to kũu kweli? Nairobi. A good Na question. to Nairobi. Kũrĩa Kũrĩa nginya mĩena mĩingĩ ya bũrũri nĩguo ndĩronire. Basically andũ nĩ manogetio nĩ ũtongoria mũru, ũtongoria wa mũndũ ũrehũra gĩthũri, ũtongoria wa mũndũ ũroraga andũ. Andũ nĩ manogete, andũ nĩ manogete, makanoga biũ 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 biũ, andũ nĩ anogu. He, twambe tũcoke rĩu twene tũkembe tũtigane na mũndũ ũcio, twambe tũcoke haha mũndũ kĩngĩ ta Rigathĩ wa Gachagua. Na Gachagua he mĩario aririe twĩ kũrĩa mathiko-inĩ, na ngĩigua mũndũ ũyũ nĩma Gachagua nĩ ũtwĩroragĩra biũ. Gachagua na nĩ ũkũbatara ũhũrĩre mũheci thimũ. Nĩekwenda Gachagua Tondũ nake agĩtwethe ona. nĩacokerire Ona ciugo to iria- Mũheci, nĩatwethe. Gachagua tondũ nĩ gĩtungati nĩ amũgũrĩire thigũkũ. Gachagua Gachagua nĩegũ- Ndona mũkĩgana itungati iria ciragĩtũmaga kanyamũ Gachagua nĩ aratũmire. Gachagua tũtikuga ndanatũgũrĩra no tũkwĩhoka no nĩekuonete. No na to nginya agũre tondũ andũ matigagĩcirie nĩ gũkĩrĩhwo tũkĩrĩhagwo Ĩĩ, nĩgetha nĩ tũkĩarie ma. gũkĩrĩhwo To nginya akĩgũre. Ĩĩ, Ĩĩ, to nginya agĩke atĩ no no kuga. ndĩronire nĩ abuataga wega na na nĩ na nĩ na nĩ ekaga atĩ na nĩ araugire ngati na kunda ngũtũme na tũkũnia tũkũnia. na kĩ na mekĩrwo rũri ta tũgogo na nĩ mararikana ĩyo yakĩrĩ mĩario ya mũhecimiwa no ũrĩa akiugĩte na no egũtũririkania tondũ twakiugire arĩtũririkanagia o mũthenya. Rĩu ndĩ ngwendaga gũkũria atĩrĩ, Gachagua nĩ ndĩrona hena nĩ na ka mobilization enako, hena andũ marahũrwo nao mbica akauga ta ona ũmũthĩ hena mũtumia kumĩte kũrĩa Laikipia, hena mũndũ ũngĩ ara introduce retwo Wambũi wa Nyũtũ. Koguo no tuge rĩu Gachagua nĩ ambĩtie rĩu campaign officially na mwerekera wake nĩ onake na mwerekera nĩ ũkorwo akĩheana January. Yes. Nĩ kuga hena andũ magakĩnengerwo direct ticket cia kĩama gĩkĩ gĩake. Na bado Ngwĩciria- tondũ tuonete Maina Njenga nĩ mathiũngũkaga na ũrĩa na Kalonzo kahinda karĩ ho, na ningĩ nĩ tũrona Kalonzo ta mararĩ na mĩario na Gachagua, hihi hau gagũthiĩ atĩa hihi? Nĩ ta kwagire fallout kĩũndũ hau. Ngwĩciria arĩ o harakati-inĩ ya kwaranĩria tondũ nĩ twamwĩrire by the way tũkĩmwĩra agĩthondeke ũrata na atongoria na andũ matiganĩte, tondũ ngarĩ ĩhotagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe, na siasa ndũngĩka wĩ wika, no nginya ũgĩbatare ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ũguo ta mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ nĩ twakĩmũheire wĩyathi ũcio, na nĩ akoretwo agĩthiĩ wega tondũ nĩ tuona mũciĩ gwake nĩ araikara ũkona nĩ amũkĩra ageni. Ta rĩu nĩ mararĩ na mũrata wakwa mũno wa kũrĩa Thĩka wĩtagwo Jango kana Patrick Wainaina, ũrĩa former MP wa Thĩka. Ndona marĩ kũrĩa gwake mũciĩ na nĩ arakĩrĩ na atongoria angĩ a Kiambu a Judy Njomo, na ngwĩciria no arathiĩ akĩkaga extension ya mĩario ta ũrĩa agĩtwĩrĩire. Nĩ arakĩrĩ na atongoria arĩa marakĩgeria kũ inspire andũ, mũndũ ta etagwo Nũngari, etagwo Nũngari Macĩ, Wambũi wa Nyũtũ, atongoria arĩa marakĩgeria makoretwo thĩinĩ wa society o makoretwo makĩ inspire andũ mũno, nĩ arakĩgeria gũcemania nao na no wega aragĩka ũguo. Njuge ho ũhoro wa kĩũria kĩrĩa chumoria kana nĩ andũ marakĩheo tigiti direct rĩ, wa mbere gũtirĩ gĩthurano gĩkuo, itĩ ciothe nĩ njikarĩre, gũtirĩ gĩtĩ vacant. Wa kerĩ, gũtirĩ na kĩama Rigathĩ athondekete, gũtirĩ na nomination ĩkuo, so hakũ determine kana andũ kũrĩ andũ makaheo tigiti wa free ticket rĩ, a direct ticket rĩ, no tũrege kũmenya ndagĩka ĩno tondũ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ ho. No tondũ twaigire tũtiraima haha rĩ nginya thĩ ĩgakũnjwo rĩ, maũndũ macio megũka matũkore metha-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno makĩria. Koguo no tũkamarĩria. Kĩama gĩgũthondekwo tũrĩ o metha-inĩ ĩno, nomination igekwo tũrĩ o metha-inĩ ĩno, maũndũ macio mothe tũkamamũrĩka haha. Na no January no tũtirathiĩ mũno tondũ Na nĩkĩo- ona nĩ aheirwo pressure mũno nĩ andũ a kũrĩa maraugaga arie ira. Na maraugaga arie ira. Na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩra arũmĩrĩri aitũ atĩrĩrĩ, matikagerie gũthiũra mũtambo, ma make sure matinaima metha-inĩ ĩno ya baratha, tondũ maũndũ mothe megiĩ siasa na ũtongoria na thiri ciothe cia kĩrĩma ciothe tũrigaga haha metha-inĩ ĩno, andũ aitũ makamenya ũrĩa wothe kũrathiĩ na ũrĩa kũrabangwo na ũrĩa kũracirwo, na tũkĩmerĩra tũtikamarĩra ng'ũru, gũtirĩ kaũndũ ona kamwe tũkamahitha. Na Ũguo tũtingĩthaga- ciũria icio chuma oria tũgacokeria oro haha hĩndĩ ĩyo yakinya. Koguo ihu rĩa gĩkinya nĩ rĩa gwĩka atĩrĩ, tũgoka o haha ũguo. Na koguo no tuge Gachagua rĩu nĩ agĩthiĩte na njĩra njega. Ĩĩ, ona nĩ ngũmũne thenge ndĩna kĩheo gĩake na, tondũ nĩ atwĩroragĩra mũno onake nĩ no mwĩroreri witũ. Na tondũ kũrĩ eroreri aitũ makoretwo me itungati rĩngĩ nĩ matũtũmagĩra tũgakĩnyua tũmaĩ rĩ, rĩu we tondũ no mwĩroreri witũ rĩ, tũtigũkĩmũhe thenge. Ona ithuĩ no tũthiĩ Timu ya baratha rĩ, no twathiĩ kũu tũkwĩrwo nĩ kũgũrwo twagũrwo rĩu. No, atĩ tũtige makaiga nĩ twagũrwo. No ithuĩ ona Reke tũtingĩgũrĩka, ithuĩ Rĩu ithuĩ ithuĩ nĩ rĩ. kwaria ma. Ithuĩ ona rĩrĩa Gachagua tuona ndarathiĩ wega rĩ, tũkaga haha ũguo Na tũkamwĩra by the way. Ithuĩ hatirĩ mũndũ Hatirĩ mũndũ tũhagĩra hatirĩ by the mũndũ way. tũhuhaga. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kwĩra akenya ma harĩa mũndũ atareka wega. Ta rĩu twamwĩrire ũhoro ũcio wa kuga atĩ he thirĩ tũrarĩha rĩ, tũtirenda ũhoro ũcio. Tũtirenda ũhoro ũcio. Na nĩ athikĩrĩirie kũrĩa Naivasha ngĩigua auga nĩ tũraiguire ũrĩa mũraugire. Koguo ithuĩ na Nĩwe ningĩ wama. ningĩ ona he point ĩngĩ ningĩ waugĩte last time. Ya kuga atĩ ona mangĩcoka atĩ mauge nĩ macokana na Ruto. Ĩĩ, ona hau ona niho ona guo nĩguo nĩguo ngwendaga kuga kĩrĩa, tondũ hena point waigĩte atĩ ti ithuĩ twathire gwĩ Gachagua, nĩwe wokire, nĩwe wokire kũrĩ ithuĩ, nĩwe wokire kwĩ mũingĩ wa kwaria ma. Koguo ndangiuga atĩ nĩ egũcoka aume kũrĩ ithuĩ athiĩ. Tũtirĩ nake. Angĩthiĩ wika ũrĩa okire. Angĩthiĩ O ũrĩa okire, angĩthiĩ arĩ o ũguo okire. O ũguo okire. Ithuĩ tũtigio harĩa tũkorire. Na ithuĩ tũrauga ona thirikari, ta rĩu thirikari ĩngĩũka ĩgarũrũke, ĩkorwo nĩ ĩreka maũndũ mega, tũgũkorwo haha ũguo. Na nĩ tugaga ithuĩ ta rĩu ona mheshimiwa nĩ augaga maita maingĩ, akauga atĩrĩrĩ, ye ndarĩ ona na thĩna na Ruto eta mũndũ eta mũndũ kĩũmbe, ye ena thĩna na Ruto eta president, na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩrĩire. Koguo ithuĩ ona Ruto angĩũkaga no tũkũmũgeithia, tondũ tũtikĩrĩ na ũthũ. Ona angĩũka Tũtirĩ na aikare ũthũ. baratha haha auge nĩ egũtarĩria maũndũ na nĩ maũndũ ma mati ma maheni rĩ, ithuĩ nĩ tũkũmũthikĩrĩria. Nĩ tũkũmũthikĩrĩria. No ũrĩa gũthiaga, president Ruto rĩ, nĩ ekaga nĩ ma hena maũndũ agĩkorwo akĩaria, no hena no nĩ onanagia nĩ wa maheni kũndũ guothe na ndahingagia ciĩranĩro. Ta rĩu kwĩranĩra nĩ ekũrekereria ciana, nginya ga promise kau tu aremirwo no kũhingia mheshimiwa. O thimũ ĩmwe tu, andũ acio tondũ no makonturaga o kũra thimũ ĩmwe tu, achiria vijana, o ũguo tu. O kuga ũguo. Nĩ aremetwo nĩ kuga ũguo. Na niĩ nĩguo ndaigire atĩrĩrĩ, ona kaba atume barabara tũgere gĩthaka-inĩ na maũndũ marĩa mothe mangĩ mothe atume, nĩ twamenyeria thĩna, ithuĩ tũtimakaga, twĩ ciana cia mau mau. No handũ ha gũtũragĩra ciana ma hau tũtingĩtika, hau tũtingĩkira na wira. By the way, tũtingĩkira na gũtirĩ mũndũ nomwe tũkũiguithania. Mũndũ wothe ũra support abduction, we wĩ thũ ya bũrũri wa Kenya, we wĩ thũ ya rũrĩrĩ, we ũhana mũrogi, we ũhana mũici, we wĩ mũragani, we ona ndũbatiĩ gũkorwo wĩ muoyo. Mũndũ wothe ũra support abduction, mũndũ wothe ũra support abduction, we ndũbatiĩ gũkorwo we wĩ muoyo. Ngai abatiĩ gũkorwo akũragĩte na akoraga nginya njiaro ciaku. Mũndũ wothe ũra support abduction, ĩkaĩ kũrĩ ruo rũngĩ rũkĩrĩte mũciari agĩtunywo mwana? Mwana aimagaririe kĩroko akũinũka hwainĩ nĩ anyitirwo mĩgwate, atwarwo gĩthaka-inĩ athiĩ kũragwo. Mũndũ ta ũcio nĩ atĩa ũngĩmwĩka, mũndũ wa kũragĩra ciana? Ona ti kaba ũtume kĩrĩa kĩngĩ gĩothe? Ĩĩ, kaba maendamano, kaba maendereo magaikare handũ ha gũtũragĩra ciana. Mwana oragwo ndagacoka, mwana oragwo ndakariũka. Watuma barabara ũmũthĩ, ũcio nĩtũgathura president wĩna hakiri, nĩ agoka tũthondekere barabara na tũrigane katware thĩna-inĩ. No mwana ũrĩa wakuire ndarĩ hĩndĩ akariũka. And that is why twĩ ta Kenya no nginya tũngĩnyitana na tũkũnyitana ki aki mwenda gũtũra, kaba mũtũrage ithuothe, but we not support the abductions. Mũndũ wothe ũra support, kana nĩ mũmbunge, kana nĩ president na andũ acio ake a sodi a sudi mĩkora ĩyo, acio nĩ andũ matabatiĩ gũtũra muoyo. Na tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa warĩ na maithe maitũ gĩthaka akĩmahotania kwĩ mũthũngũ, andũ arĩa maroraga ciana citũ, Ngai ũngĩromaiguithia ruo, Ngai ũngĩromaiguithia ruo, ũngĩra mangĩrocaya onao mangĩrorĩra ũguo maracaithia ciana ciene, ona ciao cingĩrocaithio ũguo maragithia ciana ciene thayũ, ona ciao cingĩrwaga, ũngĩramaikĩria mathĩna, onao marare magĩthiĩ na ũtukũ nao macae ta aciari arĩa angĩ. Karĩo arĩa maciarirwo ciana citũ ikĩmĩo, aciari makarĩraga ũtukũ na mũthenya. Nĩ aciari igana mũthĩ matarakona nĩ tondũ wa ciana ciao. Karĩ gĩko gĩkĩ kĩrĩkũ kĩnene mekire? Mũndũ kwandĩka Facebook kana kwandĩka Twitter nĩ nũ oragire? Ndĩraiguire mĩkora ĩyo ĩgwĩtwo Sudi makiuga atĩ atĩ aciari mathomithie ciana. Aciari aitũ mathomithĩtie ciana wega mũno, by the way, ona mathomithĩtio ũru. Ruto arĩ hegi nĩ tondũ nĩ arĩ mwarimũ wa Sunday school, arĩ hegi e pastor, atwarĩtwo hegi nĩ tondũ wa waganu, ndatwarĩtwo nĩ tondũ wa wega. Okorwo kwĩ mũndũ ũtararirwo wega nĩ Ruto na andũ acio ao, na nĩkĩo mena macira ũmũthĩ. Kamũketi na arĩa angĩ mena macira igoti-inĩ, mena macira igoti-inĩ, marĩ andũ ega? Are they good people? Njoke njuge atĩrĩrĩ, matige ũhinga. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra mwana atĩrĩrĩ, mwana ndathomithagio na kanua, mwana athomithagio na ciĩko. Ndũngĩra ciana ibuate watho na we ndũrabuata wĩ president. Hawezi fuata angĩkorwo we ndũrabuata watho wĩ president, na mwĩ thirikari mũtirabuata watho rĩ, mwena ciana ibuate watho ũrĩkũ? No nginya mũbuate watho. You lead by example. Mfuate sheria, ciana ibuate watho. Mwaga gũbuata watho rĩ, ciana itingĩbuata watho. So hau tũtingĩkira na tũtikwĩrana wega na tũtikwĩrana wega. Mi ndimakania, ndimakaga niĩ ona mangĩnjũraga, mi I don't care. No ndirĩ hĩndĩ ngaga kwaria ma, tondũ ndĩna ruo, nĩ njiarĩte, nĩ njũĩ ruo rwa ciana. Na andũ arĩa mena mũbango wa kũraga ciana citũ, Ngai ũngĩromoraga mbere. Gũtirĩ mũndũ wĩna mĩoyo twendi na maitho-inĩ ma Ngai, gũtirĩ mũndũ wa grade na ũrĩa ũngĩ wa mũgoma. Maitho-inĩ ma grade, maitho-inĩ ma Ngai we are all equal. Gũtirĩ mũndũ wa bata gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Acio maroraga ciana na ithuĩ, Ngai witũ ũngĩromoraga onao mangĩrokua mbere. Arĩa marabangĩra ciana citũ ũru, ũngĩromaharagania makue mbere arĩo, twambe tũmathike mbere tũrĩa tũthikĩte ciana citũ. Eh, ni vibaya sana. Na ndĩna kĩũria, by the way, ahunjia arĩa mathiĩte State House meko? Na mataka matakĩaragĩrĩria ũhoro wa Tũtiguĩte abduction. maũndũ Nginya mũndũ ma ta Kĩmani wa abduction. Ichung'wa Ĩyo nĩ mĩkora matiaragĩrĩria. ndĩngĩaria, ĩyo nĩ mĩkora ndĩngĩaria, ĩyo nĩ mĩkora ndĩngĩaria. Na ahunjia acio nĩ mĩkora matingĩaria. Korwo nĩ ahunjia mahoya Ngai wa ma na roho, nĩ mangĩrauga ciana itige kũnyitwo mĩgwate. Ahunjia acio othe marĩ akwa William Ruto na matiraria ũhoro wa abduction. Ĩyo nĩ mĩkora ti anabii, acio ti andũ a Ngai. Ĩyo nĩ mĩkora nĩ anabii a nduma. Ona nĩo marutaga ciana magongona nĩkĩo marakena. Thirikari ĩno kuma rĩrĩa twerirwo ũhoro wa Shakahola andũ mathikĩtwo kũu rĩ, nĩ marĩ maria. Nĩkĩ tũtarerwo nĩ atĩa gwathiĩ na mbere Shakahola andũ acio mathikagwo nũ kũu ũguo? Ah, pana tũtingĩtĩkĩra, hatuwezi kubali, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra. Mũhunjia wothe ũrĩa mbia cia William Ruto na ndararia ũhoro wa abduction, ũcio nĩ mũhunjia wa nduma-inĩ, ũcio nĩ mũnabii wa maheni. Na nĩkĩo ndĩramwĩra andũ aitũ mwĩhũge mũno, mwĩhũge. Ona mũndũ angĩoka akĩaragia thiomi cia araika, mũndũ ona angĩoka akĩaragia na thiomi cia araika kana cia akerubi kana cia ũ, ena kanjũ mũtikanamwĩtĩkie angĩkorwo ndarera andũ aitũ ũhoro wa ma, mũtikanamwĩtĩkie. He. Mwĩroreri tũgũkinya hau. Na tũtarĩkĩtie biũ DPP rĩ, na rĩu we ndũkuona gũkũ kũrathiĩ kanima katũgũkĩaga gũkĩrutĩrwo wĩra rĩu ningĩ angĩkorwo mũrakĩhe William Ruto matisho ũguo gũkũ ndũkuona ka tũkwaga kũrutĩrwo wĩra na nĩguo Kakwĩra arutaga mbere gũtiga, kakwĩra arutaga mbere atĩ nĩ gũtiga gũtiga, nĩ ũrĩa arutaga mbere, Nĩ nyonire nĩ ũrĩa arutaga mbere, na bethe nĩ ũhoro ũrĩa arutaga mbere nĩguo tũtige nĩ gũtiga. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa ndora na kĩrĩa, tondũ nginya o ũmũthĩ nĩ nyonire Kindiki ahairĩtĩte o rĩngĩ auga thirikari ya Kenya nĩ stabilizĩte ciringi ya Kenya, na o ũrĩa augaga ũhoro wa maguta atĩ nĩ magwĩte na Ũcio ti Kindiki wandĩkire, nĩ mburuga cia nĩ ũrĩa nĩ itumbĩ wandĩkire. Ũcio ti Kindiki wandĩkire. Kindiki ndangĩandĩka maũndũ ta macio ma wana. No nyende kũmenya maguta maya makĩgwĩte nginya kũ tondũ Gũtirĩ maguta magwĩte. Maũndũ macio mothe makwandĩkĩtwo page ĩno nĩ itumbĩ wandĩkĩte, maũndũ mothe nĩ maũndũ ma maheni. Hatirĩ na kaũndũ kamwe kama. Na tugaga atĩrĩ, na ndĩndĩ nĩ augĩte mũthenya ũngĩ, tiga gũtinda ũgĩtwĩra, ĩka ithuĩ nĩ tũkuona. Na nĩguo wagĩrĩire. Thĩ nĩ ma. Ĩka ithuĩ nĩ tũkuona. Ta rĩu andũ ta Kang'ata na Ndĩndĩ Nyoro ona matitindaga Na makĩanĩrĩra. matianagĩrĩra. Ona andũ nĩo maugaga nĩ mararuta wĩra. Koguo reke andũ matikauge he maũndũ mareka, reke andũ ma feel he kaũndũ karekwo. Mũbabaĩ ndũthiaga ũkiugaga niĩ ndĩ mũbabaĩ na ndĩ cama mũno. Aa, ũciaga mababaĩ mũndũ wothe akona. Ũgatua ũkarĩa ũkaigua rĩna cama. Ũkamenya mababaĩ nĩ wa bata. No ndũtindaga ũkĩanĩrĩra gũkũ. No niĩ nguga bũrũri ũyũ nĩ witũ, chuma Bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtingĩũtiganĩria. Na nĩ twambia mwaka ũru mũno tondũ nĩ twambia mwaka ciana arĩa manyitirwo mĩtwe matarĩ marekererio. Na rĩrĩa mekĩirwo atĩ mĩrũrũngano gũtarĩ kwagĩa anja njega. Ũguo ti kaũndũ kega kwambĩrĩria mwaka na president, nĩ kaũndũ agĩrĩirwo gwĩciria kerĩ. Na ona arĩa maragĩtetera, tondũ ũrakora nginya mũndũ na nĩ mũgĩkũyũ na nake no arasupport maũndũ mangĩ marekĩka. Ĩyo nĩ thata, ĩyo nĩ thata ya bũrũri. Ĩyo nĩ thata ya bũrũri ĩyo. Na ũhoro wa abduction ona ti kĩrĩma kana kũ kana kũ. Abduction rĩu ĩra affect mũkenya wothe. Tondũ matiracagũrwo ũyũ kana ũyũ. Icio nĩ ĩyo nĩ iguaga kĩndũ gĩtagwo immorality. Ĩyo nĩ immorality. Ĩyo ĩyo whether wĩ mwena ũrĩkũ kana wĩ mwena ũrĩkũ nĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩ support. No mũndũ mũkĩgu tu ũngĩ support. Na no mũndũ ũrĩa thata, mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ta ya nyamũ, mũndũ ũtaciarĩte, mũndũ ũtarĩ mbegũ cia gũciarithia, mũndũ ũtoĩ mwana nĩ kuga atĩa, no ũyũ ũngĩ support abduction. Tondũ ndĩronire nginya ta ũyũ warathĩte mũndũ etagwo atĩa? Anga ũũ Barasa. Didmas. Didmas Barasa. Ndĩronire nake akĩgerio nake gũtwist atĩ kuga atĩ anga nĩ akũrekwo atĩa. Didmas Barasa nĩ devil worshipper na nĩ mũragani. Oire mũcinga hĩndĩ ya gĩthurano. Ĩyo ndiroĩ. Nwanyita is a devil worshipper. Oire mũcinga hĩndĩ ya gĩthurano akĩratha mũndũ ũguo akĩmũraga na gũtirĩ kũndũ atwarirwo. He's a devil worshipper tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa tiga no devil worshipper rĩ, nũ ũngĩ ũngĩoya mũcinga orage mũndũ na ti mũici. Nĩ kaba mũici akũraga agĩkũiya warehe resistance, si ni kweli? No mũndũ na ti gũkũiya arakũiya rĩ, akũraga ita thakame rĩ, must be a devil worshipper. Akorwo kwĩ mũndũ ũtabatiĩ kwaria nĩ Didmas Barasa. Is a devil worshipper, is a killer, is a murderer, he's a thief, he's a conman. Ndabatiĩ kwaria, ndabatiĩ kwaria, ndabatiĩ kwaria ona hanini. He mwena nĩ tũgũkinyia hau. Reke tũkinyie hau tondũ ndeto ici tuga ona tũngĩaria mĩaka 2 kana 3 itingĩthira, na nĩkĩo tũkaga tũgoka na show ĩno, maũndũ mangĩ meyumĩria tũgoka tũugire haha ũguo, o ũndũ waumĩra tũrĩũkaga haha ũguo, na nĩ ũndũ we wĩ hau ũkorwo wĩ mũndũ informed, mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ. Na kaire tũrĩkĩrĩrie, mwecimwo he kaũndũ maririkanagia o hĩndĩ o hĩndĩ twacemania, maririkanio rĩngĩ. Maririkanie makĩoya ibandĩ na makĩrĩnjĩca ta ikia kura. Yes, na andũ arĩa tũtagathura, arĩa tũgathura. Mũndũ wothe ũnogetio nĩ thirikari ya kũraga ciana, mũndũ wothe wĩ Kenya na wĩ nja ya Kenya ũnogetio nĩ thirikari ĩroraga ciana citũ ciĩ muoyo, eharĩrie. Ũrĩa ũtarĩ kura, o make sure, na nĩ njugaga kaingĩ, as we speak right now, Obici cia IEBC in every constituency, it is they are functional ona tutarĩ na commissioners. Koguo no ũthiĩ wĩyandĩkithie, wĩke transfer ya kura yaku ikare kũrĩa ũkwenda. Na arĩa matarĩ ibandĩ kana aciari arĩa mena ciana cirekeire kwa ibandĩ, ndamũthaitha, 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 aciari aitũ, ndamũthaitha, make sure you guide those kids, ma make sure nĩ moya ibandĩ, na mũthenya ũrĩa mũndũ arathiĩ kũgĩra gĩbandĩ kũrĩa Huduma Center, akagera kwa IEBC office the same day, ainũke ena kura. Thirikari ĩno tũtikamĩingata na mĩcinga, tũtikamĩingata na mathanwa, tũtikamĩingata na kanua, tũtikamĩingata na kũmĩruma Twitter na X na kũrĩa kũngĩ. Tũkamĩingata na watho wa bũrũri wa Kenya kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩtagwo ballot. Na mbara ĩrĩa njega maya Ngai, mbara ĩrĩa njega tũbatiĩ gũkahũra Ruto na mĩkoro yake kiundutho nĩ mbara ya ballot-inĩ. Nĩwona ũrĩa mũici ahũragwo harĩa na mahiga, mbaũ, kila kĩndũ. Mbara ĩrĩa njega ya kũhũra mob justice ya William Ruto na thirikari yake nĩ ballot-inĩ. We wikĩrie kura kũna, ũrĩa ũngĩ aikĩrie kura kũna, ũrĩa ũngĩ aikĩrie kura kũna, cigĩtarwo hwaĩ-inĩ citĩke pa ta mbura, mũndũ ũcio maya Ngai akainũka kĩroko. Tũkagĩa na thirikari ya mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, ona angĩkaga gũtũteithia mũno, mũndũ ũtagatũragĩra ciana, mũndũ ona angĩkaga gũtũteithia mũno, mũndũ ũtagatũtunya atumia, atumia arĩa moragirwo magĩikio makũnia kũrĩa Kware. Maya Ngai, nĩ atumia andũ acio, nĩ atumia maracio, nĩ atumia andũ, nĩ ciana, nĩ aciari a andũ. Ũmũthĩ kwĩna mwana ũtarĩ na nyina nĩ tondũ wa thirikari ĩno, kwĩna mũthuri wa ndigwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa thirikari ĩno. Mũndũ wothe ũturĩtwo nĩ maũndũ mau, tafadhali oyai gĩbandĩ. Na andũ arĩa othe macapotaga maũndũ marĩa William Ruto ekaga, twathurie gũkũ kĩrĩma, twaiguithanĩirie ithuothe na kayũ kamwe, kura ciao makagĩra Sugoi, gũtirĩ kura ciao kĩrĩma, macokero mekĩrwo karũri ta kagogo, mamenyekanage me mũingĩ-inĩ. Ona njiaro ciao matikanakuhĩrĩrie metha ya ũtongoria, matikanakuhĩrĩrie metha ya ũtongoria. Ũcio nĩguo ũndũ wa bata mũno tũngĩka. Ndamũthaitha, ndamwĩnyihĩria, andũ aitũ, bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na nĩkuo twaciarĩirwo na nĩkuo tũrarerera ciana. Ona tũngĩaga maũndũ maingĩ, nĩ tũũthondeke, tuone kũndũ kũrĩa ciana citũ ikwĩyakĩra na igwĩkũrĩria. Ĩĩ ni mũira Ngai acokete, tũthiĩ tũgakene. So Chuma Moto, ndiona ta he maũndũ mangĩ tũngĩongerera. Kenda tũgĩkorwo tũgĩkinyia hau ũguo. Na niĩ kuma mwena wa Kikuyu Star TV ndiona ta he kaũndũ kangĩ no kũmũwish o rĩngĩ happy new year, happy new year, happy new year. Na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũgĩthiĩte na mbere gũgĩkorwo mũgĩtũ support. Na ngũririkanie o rĩngĩ, harĩa hothe ũrangĩkorwo ũkĩrorera video ĩno, nĩ wega mũno gũgĩkorwo ũgĩ subscribe. Ngũmũtigĩra hau nginya kahinda kau kangĩ. Chuma Moto nĩ ũkũrĩkĩrĩria ũgĩtambũraga TV iria ciothe tũkĩrĩ nacio haha. Yes, na ona niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera tiga gũkiuga tũthiĩ na mbere kũhe thirikari pressure ĩrekererie ciana icio cinyitĩtwo mĩgwate. Ta hũra mbica, ko nĩwe, ko nĩ mũndũ wanyu, ko nĩ mwana wanyu ũnyitĩtwo. Koguo we rĩrĩa waigua handũ hothe haranĩrĩrwo, haraga harekwo atĩa, ona kaba tũbange ũtukũ ũmwe, tũkĩre thaa 6 cia ũtukũ gatagatĩ, tuge ciana irekererio, twanĩrĩre mũndũ aumĩre hao bara kana balcony-inĩ ya nyũmba, tuge mũndũ atige ciana cirekererio, o ũrĩa wothe ũcinyitĩte, kana nũ kana nũ, tuge ciana citige kũragwo. Na ngũmenyithia na ndigũkĩria hau Kenya, ngũmenyithia tuma na TV ĩrĩkũ. Tuma na mũndũ ũkĩkene ta Mũmbi wa Wacira haha kuma kwa Mũmbis TV, nĩ tuma na mũndũ ũkĩkene ta Gĩikaro na Wambũi kuma gwa Gĩikaro na Wambũi Media, nĩ tuma na ũkĩũkene ta Nyarari ya Mũrang'a kuma kũrĩa gwa Gĩbũyũ Gĩkũyũ Flavor Media. Gĩkũyũ Flavor Media, nĩ tuma na mũndũ ũngĩ ta VNP kuma gwa Gĩkũyũ Update, nĩ tuma na mũndũ ũngĩ ta Kish wa Mũthoni kuma kũrĩa gwa Kish wa Mũthoni TV, ũcio nĩ arũria rĩtwa. Nĩ tuma na mũndũ ũngĩ ta Chuma Moto kana Karanja wa Gatua kuma gwa Chuma Moto TV, nĩ tuma na mũndũ ũngĩ ta Njane TV kana Jane Njane. Na nĩ araceirio. Ĩĩ, nĩ araceirio na tuma na Aya, ĩngĩ nĩ tuma na Victoria Waititi. Tuma na Victoria Waititũ. Arangari tũkwamba kũrĩ Waititũ mũgwete tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twariganĩirwo nĩwe. Tuma na Victoria Waititũ. Tuma na mũndũ ũkĩne ta Victoria Waititũ na andũ acio othe. Na Kũrũria TV onayo yuma oho. Na Kũrũria au Johana nĩ ariganĩire. Nĩ tuma na Kũrũria TV. Na Ngai amũrathime mũno nĩ ũgwerorera, na o toguo DPP akorwo akiuga, angĩkorwo werorera ndũ subscribe-ĩte, nĩ wega ũkorwo ũkĩhihinya kanyamũ kau ga gũ-subscribe tondũ gatirĩhagio, na nĩ tugaga nĩ wega gũtũ support na njĩra o ciothe, nginya kĩ M-Pesa. Mũndũ wothe nĩ akwandĩkĩte namba yake hau ũguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Nginya kahinda kangĩ rĩ, tũkiuge Ngai njega, na tũgũthiĩ na mbere na kwaria ma, na tũhoere bũrũri witũ wa Kenya, na twĩre mũtongoria wa bũrũri o ũguo akĩraire akiugire ciana irekererio, tũthiĩ na mbere na kũmũhinyĩrĩria. January ĩno ĩtanathira kana ĩtanathiĩ mũno na wiki ĩno ĩtanathira, ciana icio ikorwo ikĩrekererio, tondũ nĩ wakĩona nĩ brother citũ, nĩ sister citũ, nĩ ciana cia andũ. Na ta hũra mbica korwo nĩ mũndũ wanyu we ũra support abduction ici, ũraiga atĩ anga nĩ ũrambia kũ divert attention rĩ, ta hũra mbica korwo nĩ mwana wanyu, kana nĩ cousin yaku, kana nĩ mwana waku wĩciarĩire. Onokorwo ndũrĩ na mwana, kana nĩ ũrĩa ũkagĩa, ta njĩra ũgĩte mwana agacoka akoywo agathiĩ kũragĩrwo gĩthaka-inĩ, ũcio ti ũndũ mwega. Tũthiĩ na mbere na kũhe thirikari pressure nginya ĩrekererie ciana. Yes. Ngai amũrathime mũno. Twacemania nawe bara ũkangeithia. Ĩĩ.